kwihotha kwao ni uhotani wa githurano twerekeire uhotani uria ukainukia President Ruto nginyagia mucie kwao Sugoi. Sisi wa Kenya tunataka tuambie William Ruto tutaweka signatures milioni 10 hata ongea kule kwa wazungu kwa masuala ya kuua watu. Aende asiende, apotee asipotee. Anasema watu ni wafisadi lakini yeye ni mfisadi kabisa. Anasema watu ni wezi na yeye ni mwizi kabisa. Niwaambie kwamba ni wacha mama vipi? Harambee. Igoro waguo maugite gucoka gwa Gachagua ni kiguni kinene kuri ya Kenya handu maruma kuona ena icoka na uge muiganu wa gukinyithia thirikari na twarana oho kumiruta mahitia ategwitigira mugaru na atongoria aria Ruto aikitie muhuko. Amerudi hajarudi. Mikola kule mlikuwa nafikiri mtamweka, tuwekeni wote sasa hivi. Lakini mpende mtibende. Your Excellency as the President wa Kenya. Leo you need to know you have no moral authority to address this nation on matters terrorism. You have no moral authority to address this nation on matters corruption. Maitho mothe riu merekeirio ithurano-ini nini guku bururi-ini na gutuika mbitika nene irurire githurano kia mbere ya muhuro. DCP makiuga mambeire President Ruto njata kuona uhotani wao niguo ukonania uge wa Gachagua gitaro-ini gia gatagati ga bururi. Bado-ini ha Inooro TV yetagwo Gitoka wa Wambui. Ni wega muno Gitoga wa Wambui. Atongoria aria manyitaga thirikari baru ni matafanetie mucemanio wa muingi mwena wa Kihoya guku ni gicugini kia bunge gia Kangema kaunti-ini ya Murang'a na guthikiriria maundu maria muingi ugite werirwo ni thirikari no matire mahingirio. Matongoretio ni mubunge wa Laikipia ya Ithwiro ya irathiro Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ũndũ mwe na mũrunae wa Kangema Peter Kĩhũngi ni maiyũkĩtie kanya gaka gũtarĩria imwe cia tabarĩra iria irathiĩ na mbere gũkũ makĩũria muingi uhe thirikari kahinda. Ona gutuika thirikari ya President William Ruto ekoretwo igithie na mbere gukinyaniria tabarira cio thii wa na mbere muingi urauga tabarira ici ni cirekururia. Atongoria aria manyitaga thirikari mbaru riu ni mambiriirie kuingira matura-ini na guthikiriria muingi ukiiturura. Ciana cito o turona ikihurwo igikarathwo igikora na nikihoto kia ira koro ikirorwo nikuenda ucio no na kini tondu tutiaciaraga ciana ithue tugacithika na cio ciana cito ciĩrwo horo wa kuruma atongoria itige tuthikanĩrĩrie. Mucemanio uyu no ri utafanĩirio mwena wa Kihoya Kangema muingi ugite urenda barabara cia mau irike hamwe na cia kuingira matura na tabarira cia mai na thitima. Tondu bareno yagwetwo kuma kuria mutaro kuringa mwena uria wa Gatunguru inde mutwarithia wa boda boda na maguta ni mongereirwo ringi tuinde tukiongerwo muno koguo spare cikiongerwo no marenda bei ya kahua iria na macani igacirithio. Mambo ya university fee that model netumete aciari magaike koguo nigerio gucenjio andu maheo help uri kuheana gwa hindi ringi nigetha tukarehaga ngiri 40 pa year na tukuhota guthomithia ciana citu. Atongoria matongoretio ni mubunge wa Kangema Peter Kĩhũngi na murunae wa Laikipia Mwangi Kĩũnjũrĩ merite muingi tabarira ici ciothe no nginya thirikari itigirire ni ciarika na imwe ni ciambiriirie. Tumeamua kukaa na serikali, kufanya kazi pamoja na serikali. Imeamua kutufanyia kazi ya Mau ambaye kazi mingi iko hapa Rwadhia, na ile kitu tukiomba tu ni hii nchi tukae katika amani wakati uchaguzi itafika, na kila mwananchi juu tuko kwa demokrasia atakuwa na nafasi ya kuamua ni nani atachagua. Umeona tumeita watu, hakuna mtu ameshaguliwa, kila mtu amejitokezea kusema yale serikali imewafanyia na ile serikali haijafanya. Na tumesikiza kwa 10 kuna mawili mazuri ya serikali, kuna matatu mabaya na kuna zingine maneno mengine ambayo imesemwa ambaye bado wanatarajia serikali ifanye. Atongoria ya maugite micemanio ĩno no ĩgũthie na mbere kundu gutiganite matura-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma Kihoya Kangema kaunti ya Murang'a. Ritwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nega mano Victor Kinuthia ni ndwari riboti yaku ni ngwenda tabete kiri rohani tugicokereria na ciĩgiĩ ũhoro wa mĩrĩtano ĩrĩa yumbũrĩtio mũthenya wa mbere
kaburi-inĩ cia Kĩmumu mwena wa Binzaro kaunti-inĩ ya Kilifi. Icio nĩ tũgũcokania nacio maũndũ rĩrĩa nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inoro rũcinĩ. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduca.com and get everything delivered at your door. This week, save big on new offers drop every week. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Nituragucokeria ngatho we uragurire mugunda wa Nyahururu ni Sao kwa Bondo na utona mugunda ungi mwiki eka ngima iria turakwenderia ngiri 300. Ngiri icio 300 uraruta ngiri 50 peke yake. Icio ingi ukaheo mwaka mugima. Urikie kuriha. Ngiri icio 300 tikianike mwena ina rendi title D. Na riu we utari gicagi kwanyu turaigire tugwethere mugunda na ciringi ngiri 300 peke yake. Na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mĩĩrĩ 5 nĩ yũmbũrĩtio kana nĩ ĩraumbũririo mũthenya wa mbere kaburi-inĩ cia Kĩmumu gũkũ nĩ mwena wa Binzaro kaunti-inĩ ya Kilifi. Mĩĩrĩ ĩno 5 yo ĩraumbũririo kaburi-inĩ 6. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo gũtwarithio na mbere nĩ nginyagia kaburi-inĩ ingĩ 21 iria itigarĩte. Mĩhang'o ĩno ĩratongorio nĩ maabitha a gũthuthuria ngero cia njũragano kũrĩa andũ 11 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono kũrũmĩrĩra kuoneka kwa matigari ma mĩĩrĩ na kaburi cia Kĩmumu gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Karega wa Mbuthia nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Orere kaburi cia Kĩmumu mwena wa Shakahora itariganĩire meciria-inĩ ma andũ. Kaburi ingĩ na matigari ma mĩĩrĩ nĩ cionekete mwena wa kwa Binzaro gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi. Today we managed to exhume 6. Of the 6 graves we found 5 bodies, and then also around that area we found 10 different scattered body parts. One of the bodies was fresh, while the rest of the bodies seem to have been there for quite some time. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ maabitha a gũthuthuria ngero cia njũragano ĩtanyĩtwo gũtwarithio na mbere harĩ kaburi ingĩ 21 iria itigarĩte, magĩtanya kuona mĩĩrĩ na kaburi makĩria. Now we expect also to find more graves because we have not exhausted the search because the area is very, very vast. So
we expect more bodies. Wona mihango ino yatirihwo uthuthuria wa kiria giacungiriirie ikuo cia miri ino ni ukwambikwo undu umwe na uthuthuria wa DNA niguo kuhotithia gukurana miri ino aria mangikorwo moritwo ni endo wao makiuria gwikinyia thibitari-ini wa Marindi. After the completion of this exhumation exercise, we shall embark on the DNA identification process, post-mortem first, along with also taking the DNA samples from the skeletonized remains that we will have found here. Wananchi wenzangu hapa tumeongea na hawa kwamba watatusaidia wakati wanatembea kwa hii msitu. Wakipata pahali wana suspect kuna mili, tunaomba sana tusaidiane. Happy with the openness by the government in this process, and we hope that we will continue this partnership because we are here as citizens and members of the civil society to oversight the results and the statistics that are being shared by the government. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Kamuno Karega wa Buthia ni ndo riboti iyo yatiriha mohoro maitu na njira nguhi maitha riri ria thinacara mohoro mangita macio kumamukira wana cia nda thaa 5 hindi ya tafarira wendete ya uge waku ino rero rani tafarira ino rucini hari hothe uri guku bururi na nja wa bururi. Karibu sana, karibu sana, karibu. Reke nyambirie na mundu gwitwo Pastor Bernard wa Marema ari kuria gwitagwo St. Louis urajira mwi tayari kwi magatheti na ni rake na inyu mukirorera kuria ni mureragira mwi kuria ni mukwenda kuigua mundu gwitwo tondu inyu mu US St. Louis ni kuria US Missouri ni ukwenda kuigua mwina Charles wa Ng'ondu na mundu gwitwo Jeremy Ginyamuoria mundu gwitwo Lawrence Dekere ni mukwenda kuigua mundu gwitwo Gachagua arakinyire atia guku bururi ici tugukwira wega tukimura murangatheti tunawerwo wa Nyambura mundu gwitwo Wangui wa Iowa onawe geithika muno na mundu urajira etagwo Rachel Jenga ari kuria kundu gwitagwo kana Rachel Jenga ari kundu gwitagwo Iraq Baghdad geithia andu rugamire andu othe makoragwo muno cio wa Gulf mundu othe we Gulf maburi macio mothe andu mararuta wira gwitungumania na tanyinyi sikieni mumeshughulikiwa mundu gwitwo Bishop Mwai wa haha hegwitwo Jesus Wina geithika muno ndona ndumiriri yaku na ungethirie Apostle Kiongo mundu gwitwo Adimiro Kiongo wa Magumu ni ndakuona. All the best to Harambee Stars against Madagascar. Ni maina wa famu haria marira Jazzy ni Kenya today. Renzo wa Harambee Stars rudita kwa Renzo wa kutuzireto Renzo wa Harambee Stars. Suzu wa Fibra magazine geithika muno mwalimu Jago ni geithika muno ni nacigo njega muno ni ngurengera waweru ogwo waciandika ni ngumunengera athome tondu mundu ne agwo ihwa ria keriria muoyo na hindi ya ringi muteithia githambuthe mango fama rukigeithia nginya ndore murutaga nao wira no nyira java murata wako gwitwo Charles wa Sabasaba salimia yeye riu ndina ndeka ithatu cia guthi haria YouTube na ngoka haria YouTube mutirandika ndumiriri imwe maita mana mundu umwe maita mana twandike imwe nigetha hote kuhiuka mundu gwitwo Mary Hector good morning mundu gwitwo Dennis Kamau Monica Jabi Joseph Yoriori Jogona wa Muthiru mundu gwitwo Periwaga Kai Kahuo wa Njoki Nixon Bro Ndugire Jeffrey Githinji na mundu gwitwo Kevin Kiratu Morisa Iraki Jeffrey Githinji mundu gwitwo Jacinta geithika muno urajira wi handu etagwo ati ratirore guku kwa Kayole Nairobi mundu rangira ritorekera njira etagwo Ann Georges geithika muno Ann Georges na ngigeithira murutaga nao wira mundu gwitwo wa Monica wa Kariobangi South Erastus Moigai mundu gwitwo na Morris Iraki wajira twitagwo Mori Iraki no koragwo kunditwo Weekest Bar kuria Pennsylvania goka ndagweta ritwa ria kuria ndagweta uria kugwetagwo ni ngwigwa kana mundu gwitwa Rwanya Brand gutamuka ritwa ria Monica kama urajira koragwo kuria Saudi Arabia na nikendega andu othe makoragwo Gulf kuria guothe uthiaga guthukuma ndukanacoke utari kindu ndukanacoke moko matheri uthie ku thukuma na cinyitie moko ati woka guku nawe uikare wega tagitonga kundu njuri kugiginya na ndirerirwo ni mundu Javia Chicha geithika muno urajira wi haria Hair Palace Kenyatta Market geithika muno Garu ya Henry geithika muno urajira moro ni kwega Hosana waku tuzigeithika muno na mundu gwitwo Road Safety ndakwenda niraiga wikoro itagwo Tasia Dan Colion geithika muno na mundu gwitwo Stepa wikuria Ruiru onawe geithikira huna nani sikinywa na James Kago na ya mwisho ni ya Naomi Mwangi we Naroko uraiga mwena yua atiriri Naomi Mwangi uraiga Naroko ni twarahuka thayo biu geithia my girl Tabi Joel geithika inyuothe inyumwa geithio na rita na utakogeithia muthenya wa umuthi gakimwira na nyumu geithike ke ujumla na ngwenda kwena pole imwe ya ngerekereria ya mundu ya kundu gwitwo haria Kifafu kwa muthuri gwitwo Jamii
kuri gutwa Jamii Mamuashiro ni murahurukia mutumia wanyu kana mamua Jamii mundu cyo Jamii ni arahurukia mutumia wake gwitwo nyina wa Shiro reke ndore ritwa riake wega nigetha ndimutamburi uri agirire ritwa riake kana mutumia ucio to Magdalene wa Mbui wa Mwaura kana wa Shiro wa Jamii ni atutigite na muthuri wake tagwo Julius Mwaura Thangwa kana Jamii na marake muhurukia muthenya wa muthi kuria mwena wa Kibabu hau opposite kanitha ucio wa Holy Family Catholic Church uria gukinya ndumirio no nyende kuhe family ya muthuri ucio gwitwo Julius Mwaura Thangwa kana Jamii pole sana ni gutigwo ni mutumia wake uria tumwita nyina wa Shiro na nyina wa Jambi na acio ange maciaranirwo nao na magatake muhurukia muthenya wa muthi wa Friday ku muko Kibabu. Pole ni sana we na arĩa ngothe matigitwo ni endwa ao nginya muhe hinya na kumiriria ihinda-ini riri ni thina caranda ka 29 mathaa mago ku bururi-ini na Afrika irathiro turacokereria kahinda gatari kuraya twina mundu gwitwa Ero wa Nyambura nigetha tucimura mune na uririkane turamutumire muthenya wa ira turamwira ahingurie maitho wega fiu atataririe kuma mutongoria wa kiama kia DCP akinya kiharo-ini kia ndege nginyagia hindi ria araherire maitho-ini ma muingi ni kiaronire tutanona. Good morning. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muraiko waku murekia thia. Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasta. Akanjira niki ahandire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Uhonokio winaguo na mwarigu na igua. Ndukunya gutoguo, ndukunya gutogwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio. Goku gicunje ga 10 na ureira story. Niki itari ndakuhe. Thai wa ngoro niki utari wahe. Inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari. Gukuhorera ni mucorore bitu. Kana ni muhiki ungira urakwa. Nikamurukarangia. Utatoka. Nie. Dukana hito kuone magegania ma Central Cinema. Marigo mezege bao. Nigoda na muonia wendo. Wendo ri kwatae kwendaga. Ngai. O muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thini wa Inoro TV. Nwega muno ni ndu wa gwitikira gutwarana ithio hare hothe uri njira yothe ratamukirana karibu sana thini wa kumuramura magatheti muthenya wa umuthi tariki 22 mweri wa 8 mwaka ni wa 2025 na atiriri wa Weru Nyambe ngurie ona itari ndirarikia ku introduce mweri twari tu agasi niguo president wa mbere wa bururi akuire niguo ni miaka igana mithiru ta miaka igana mithiru ta miaka ni 48 twerekeire 50 mundu wa 78 arorete 50 arorete ku tirania no ndirigire ati andu anaita marorete 40 na aria maratugia tha ici ri ni 2000 ona marorete 30 na marorete 30 no muraiteka mwatulekagire ati no turakura ona inyuere bado mnazeeka mundu anazeeka mundu anaite tha ici ri arorete 40 aragikwira ni aguthitwo character development mundu anaite eni ni ahikite kumwe na akora na kahika kungi na ngoro yake agabacanio na agabacania yene na ni wanaite iwe imana kwa Weru horo wako good morning how are you tumukumie Kristo tumukumie hindi ciothe unene wa Yesu roka oro kana njira ya Maria nditerwo ngugeithia muno ni Charles Wangas
Charles Agasi akoragwo kuria kigumo ni ndamuona ni anjira ngugeithie muno na niteire ngatheti niguo na uria kurahanaga muthenya wa ira ndimwe ko yagaithanagio na uria kaga niguo taigua agithoka Githunguri Dailies ukaigua mashawa amazing mwiko etagwo na uria kaga wawero wa inoro ona gutika thiko iceka ngi mahete kega karangenia wawero wa kiririmbi wawero wa kiririmbi kandi kega kandi kararia ndakena muno ndo awetikira guka muthenya bira turagutumire kuria kiharo-ini kia JKIA warete turaigira ngatheti-ini ri within 1 minute tutaririe how was it nitondo tugokiga mari ngatheti-ini wa mbere andu aria manyitaga mbaru Rigathi wa Gachagua ni maumite kuma ikereka-ini ria kumunyita mbaru riu me handu haria hetagwo riri ha radical support nginya undu mangimugitira kumunyita mbaru fanatism riu hau niho makinyite kumunyita mbaru na kwirutira na njira ya kwirutira tondu andu maraumite kundu kunene muno he andu nginya maraumite Homa Bay Siaya na Kisumu he aria maraumite Naroko he andu maraumite kunene muno guka kumunyita ogeni wakeri ni andu he andu mararaire kiharo-ini kia ndege mamwetere maundu ta macio tumonaga na Raila Odinga he andu marararire kiharo-ini kia ndege makimweterera wacoka akinya ri wa mbere ni uronaga ni kurari na ka essence ka kwenda kumunyita ogeni na ngeneia na nyimbo and then harari na mutukanio wa riri guoya wati kwina maabitha a borithi mokite kumunyita riu mutukanio wa maundu macio mothe ri niguo urarehire githagathago kiria kirari kiharo-ini kia ndege no kuma kiharo-ini kia ndege guthi nginya Cabanas haria maratharikirwo urari mururungano wa andu marari na thayu muno marathiaga makinaga nyimbo ciao cia one term na gutugiria Rigathi wa Gachagua na kumunyita ogeni na kwaria marari na gikeno kiao kiria kiracokire gutinio twakinya haria Cabanas haru ngatheti iragitwira atiriri ya Nation iratwira chaotic return ati nitagucokerera gucoka gwake kuraririkanwo na ngui iria ironekire ni agathio na ndio mohoro twendete riri nona hindi akaundu gatari kega kau niko tutugagiria muno tondu naiguo maraiga atia ati Rigathi wa Gachagua ni arambire aramukirwo ni magana ma arumiriri yake kiharo-ini kia ndege maracoka riu marikia kuma kiharo-ini kia ndege kana president ya airport ri riu makinya hau Cabanas niho thina uranjiriirie na ni marebangite uria mekumunyita ogeni ni mari abitha wao akigucia ni mwandiki wake Amogo ndirahitia witagwo Ole Kamwaro umite kuria Naroko arokite na Mursik ukoragwo na ni gitagwo atia kanyamu gitagwo atia Guadi gitagwo atia Guadi gitagwo atia na tikeihuri kagwad kao ni kanyanja kana kadua tikanyanja ketuge kagad kagwad kao he atumia eri marari nako mubunge wa Gibeberi Wanjiku wa Muhia nake arari na mahua make uguo ni marari na kamubango ga kumunyita ogeni no riria maraiguire muhuhu ati kwina mubango wa kumunyita hau niho maundu maraharaganire haya tabe ujire ati nyambe gutinia hanini nikira tumira rege kumira VIP niguo yocio tondu haha VIP ri ni ideally tondu arokire na Ethiopian Airlines aragire kumira terminal 1E no ru hau ri kuratuika acererwo tondu ndege yake irakinyire thaa 7:13 ni raricarirwo na ki ndagika 3 tu riu maretereire ndagika 5 ciathie muno ni egukorwo oima oya ihinda iraya ri niguo marambiriirie kwirana ai kwina gathina riu kiria marekire ri ni gacagaca-ini iyo arugamiriri a kiharo kia ndege marona atiriri he handu hegukinya tondu igwo ni magana ma andu marari thiini wa kiharo kia ndege na already andu ingi me kiharo-ini kia ndege ri ni marahingica mihango yoku tondu he ndege ciracereirwo githagathago-ini kiu marauga kiria tugwika ni kurekereria mundu uyu andu aya mehere kiharo aikro hena undu megukuruhana naguo na thirikari ri mathie magekire nja wa kiharo kia ndege ti thiini wa kiharo kia haya riu ri kuratika atiriri ni aratanyaga gukorwo ati ni guthondeka kana ni kwariria muingi kuria Kamukunji uhoro cio ndunahanika tondu moima kiharo-ini kia ndege ri magithii uguo makorana na imwana iria ri ni iramahurire
na iraguraria andu amwe tandikia mohoro nituona nginya Wilberforce Jaba ya mohoro Jaba ito ya mohoro ona Fantasy Maina ndio tarago nyorirwo guoko Fantasy kahu ni kuringithania na undu uria wahanikire ni atene meho mabere nake ne undirwo guoko na bado nginya umuthi guoko ku no kumugiaga Fantasy Maina guoko tondu gwiciria ni aunirwo agicoka agitungio nguraro ingi o guoko-ini kuu uguo ni mururumo wa kuguraria na kwerekeria maruru ma thirikari kwerekeria maruru mayo kuri andikia mohoro na mururumo ucio ti mwega hatuthie page 5 page 5 riku ratuika atiriri rikwanjia kumakania he kaundu kanjia kwiyumiria ati Gachagua ngano ka huranira gituro gia president mwena wa mung'ethaniro ini tondu wa riri tarora guka gwake tu rora uria gwikite uteti wa Kenya uracanjamurire onongoro ni marahurirwo onongoro mito yao ndina kinyanira ya guthika mukunjie hari okiundu kiracanjamurire uteti muthenya wa ira egigonyerete gia githungu gitagwo folly ni ki folly ni taorimo nitakuga atiriri mundu mukigu gwitigagira kuo mundu mukigu kaigwe I would be political folly no ngoro ndi mundu mukigu muno kiuteti not to acknowledge that Mr. Gachagua has now become a presidential material. Nona Biseno. Niradirikania Raila hindi ya Biseno ri. Ona tiga Raila, mundu wa ica ikuhi gutunia Biseno ya muthemba uyu ni Donald Trump. Atigataga kiria rigathe gwiciria kahinde-ini gaka andu aria mamumanajaga magirire kumufundithia ri ni kumuonia atiri tondu ri presidential material ri. Bica cikoragwo ci very important na cikoragwo hindi ciothe cierekeirio kuri we uguo ndwagirire gukorwo kiheana riri uthio wa guoya nikio wonire riria Trump Pennsylvania enda akuragwo ri ndonanirie guoya tondu ni amenyaga bica hindi ciothe ci around you ukonania guoko gwake gwa go fight haigwe kwira andu aku mutigeke atia mutikaguoyo ni kiundu ni kiriera giki giturigici haigwe political scientist Senator Gaspar Odhiambo Oreiga I would be political folly not to acknowledge that Mr. Gachagua has now become presidential material. He enjoys a solid Mount Kenya base. All he needs is additional numbers to meet the 50+1 threshold. Haya, ndio katiero atiriri. Ni nake munini wake amagiake ogwitwo Cleophas Malala raiga atiriri we are treating Mr. Gachagua as the presidential candidate to battle the incumbent in 2027. Our battle or our mission is to see him on the ballot. Nake mubunge wa Kajiado ya Rugongo ri aruga kaundu ga bata aruga ati mutaratara wao ni ngogoyo mutaratara wao wina marungo matatu irungo ria mbere ni kunyitithania gitaru gia gatagati irungo ria kura cie kindu kimwe tondu block we oi kura milioni 6 ndungiciringa itheru we kuraihu muno icio ndungiciringa no ari kanya ihenya ria twathia aria maingiri uthiite cigana na Mount Kenya uthiite maigana kiria wikite ri ni agikorwo ni 100 meters muratengera ri wina 6 milioni ri nitakuga atiriri ni uiceirwo urerwo ati wambiririe mita 60 kana 60 aya ngiri makiambiriria ki na guku 8.0 koguo ndo ambere ni kunyithania kirima magaikia kura me hamwe macoke methe riri tondu thitango iria matemanagiria president Uhuru Kenyatta ni atiriri we ndarimeire utongoria wa gitaru gia gatagati riu aruga nao ri ni mekurimira utongoria wa gitaru giki niguo makorwo na riri utongoria wa mutiganiro ati uyu ehera no atigire uyu ehera no atigire uyu na wa mwisho matigirire atiriri ni mahota president William Ruto. Haya kiama giki kia discipline kiri kindu gitagwo Council of Eminent Person kana andu atiku matongoragio ni mubunge wa tene wa Starehe na ari assistant minister ni dirikanaga hindi ndari mwandiki wa mohoro wa mathako ri hindi nginya ari assistant minister wa sports ndo maina kama ndagaire kama no ikuria kindu gwitwa Nyandarua na hindi ari ebunge-ini ri akirugamira Starehe hindi ari muikariri giti wa kamiti ya ugendi ya okui ya transport riu araiga atiriri mung'ethaniro no nginya wikare wi muoyo it must be kept alive and vibrant. It is now clear whose hands that task falls. No turarikia nayo tukaiga atiriri kaundu kamwe andu a mung'ethaniro maracukwo nako ri ni ati ndino Gachagua rari US ri wahana gatathagiri njitiririe makara kana ikiritwo makara
matare na maigo mwaki utarakana wega uria kwagiriire riu gucoka gwa keri naigua nginya maina kamanda uria arauga riu twamenya no agire ukorwo akihurira thagiri iyo na ndamathikiriria tondu ni ndiraragia nao ri maroiga atiriri gibarua kia na ihenya kiria rigathi ena kio ri na kiria kiratumire atiginie thabari yake ri ni gia guka kuiguithia ciama iria ciothe ciri mung'ethaniro cirugamie mundu umwe kuria kwina ithurano nini tariki 27 mweri wa November. Ha tuthie page 2. Page 2 ni turaheirwo ninge ngoga njiru muno twi mucii wa Nairobi na kuratuika atiri Nairobi ni ithuĩ amwe aria makoragwo me the most polluted city in the world. In fact in fact thini wa thiri ni ithuĩ namba igĩrĩ thutha wa Kinshasa DRC. Nairobi ri ni tuikete oguo wa mbere ni ndu wa jamu nyingĩ ri tugakorwo ndogo nyingĩ ya ngari nĩ tugacoka tukoko ngari ya ci barabara nyingĩ bara cito nyingĩ ri nĩ ngari ya road wothe koguo ira emit gas yo na nyamũ yo tondu nyamũ ĩno thimagwo na kĩrĩtagwo AQI AQI tumitaga air quality index yathimwo itu ri iria njega ni 0 to 50 moderate ni 50 to 100 itu wanchwani ona gutika ukirikire na 500 no riu igukinya na kuwa 500 ni hazardous eno ege yakiria ni njuru eno twinayo ni njuru haya gwacoka gatuiria atiriri ithuĩ tucinaga indo in open ago ni maratathi mundu abatara gucina ire taria ari cinaga in the open undu ucio ngiri ni tuhuthagira ndithuru muno haya industries tuci gutegeko wega na no turerwo atiriri kiara giki kia haha ndandora ri no kirateithiriria hari guthukia riera ria mucii munene wa na gituraga kikaga atiriri kiambatagia ndogo nitagutura kuheaga ona ndamenya niki iciara citu ikoragwo ihana oguo hindi ciothe tugacoka riri Nairobi warora kwa ihinda ria miaka 5 mihituku ri nigukoretwo na waki wa barabara urathie na mbere na njira nene muno no aria mahetwo wira wa gwaka barabara icio ri matikoragwo magithingata mawatho na mitaratara ya gutigirira atiriri riria menja na rukungu rwa umbuka ni maita mai magutigira atiri rukungu ruu rutinoka kuri muingi rutiga ndogo yo twari horo wayo ni kuri ndingi cietagwo riri tukaragaca tunini to fine particles tugacoka ningi tugathi tunyihite fi tukahana mutu riu ugoraiga mundu agiaka angikone thimiti ya guitagirira ri garukongo kaga thimiti bado no kaga thukia andu na riu taru he mutumia turero witagwo Mary Njoki wa miaka 62 aikara Mathare North araiga atiriri atura thibitari uguo ni kuga atiri na turaga nginya na inhera eno ni kuga uguo ni kuga atiriri Njoroge Nairobi ti andu aria maraitika wakora inuka gicagio ni handu rahihia rira tare riakwa ona kwanyukara jikwirira riega ria macani gwitu ni kwega gwitu ni kwega na hanyure kwanja tanjira atiriri by the way umite na ukarira na ukakuingira na Limuru ri hari hetao Misiri ni rwambata tu stairs tu gutegerete twitagwo riri tu stairs twa Waititu no ni rwambata tegerete no urekie ni hau akiriho tuthiaga kiria nigugutwara Jangwani gwakuria warikia menya ndoro raitika nitobie page 6 atongoria kira mekuria atongoria riu mekuria bunge utongoria wa bunge wekuria Mombasa wege shwaine gwiciria etiguo ni me Mombasa na ni maracemania nginya na gicunje kia atongoria a ruhonge rwa igoti tono andu amagoti ni mahingurire ikigomano kiao ni maracemania nginya na mucirithania munene na andu aya ri marera president atiriri muthitangani ri niwe ukaga na uira ni taru kama ingikwira ngora utakamau igotatiri wa weru igigo we muiciri tiwe utuige tinduri muici ninyonania uira waku uyete riu marera president atiriri we tondu niwe watwita miitu rehe uira no he kaundu kangi wetangura arerire abunge aramera hitiri ingenda kuria mwana ri yugaga aranunga mburi marerirwo tusikirire hau icio tusikirire hau riu marerirwo atiriri muranunga ki muranunga mburi koguo kahe mundu kuriyo haya rugama page 7 wigwe ninge ndeto ninge iria cindakaragia ringe kuratuika atiriri ona utika cabinet secretary ra blame human error na mbeca ni icoketio ati he ndi mbeca iratumitwo cia SHA thibitari yahingirwo itahuthagirwo kwa hinda ria nginya miaka 2 gatumwo milioni 20 rugano ruru ri rwandikitwo ni data yakwa itagwo Leon Lidigu ri ndatikaga sports ndio tatena ri wa sports yari wa sports na thomeire riri Punjab kura ni India koguo ni rete maundu ma health muno we na Waititu na Gabogo ni alumni
Nĩ mwandĩki mwega mũno wa ng'ano ici makĩria cia ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ kũratika atĩrĩrĩ, he official August 2025 disbursement schedule yobutiritwo nĩ gatheti ĩno ya Daily Nation. Yariga SHA nĩ mawaire 19.9 million to Nyandiwa Health Center. Official records at the ministry show that the health center has an admission capacity of 9. Rĩu kĩrĩa arekire rĩ. Yet kũratika rekia ngwĩre. Yet this is Nyandiwa Health Center in West Kamagak Ward, Homa Bay County, which has been abandoned for 10 years. Rĩu kĩrĩa marekire rĩ, marathire, marahũra mbica ya thibitarĩ, maraingĩra kũu, marahũra mbica na maroya video. Rĩu ũgĩthondeka rũgano rĩ, ndũkĩambaga kũhũra thimũ nĩgetha uge atĩrĩrĩ, o ũrĩa tũroiga ndĩna ũira ũyũ, right of reply ndĩna ũira ũyũ, we rĩ ũgwĩtetera wĩ mwena ũrĩkũ. Rĩu mahũrĩra maabitha a thibitarĩ ũyũ na SHA rĩ, maramaka. Rĩu rũgano rũrũ rũgĩcabithio rĩ, arĩ mararĩ ihenya-inĩ rĩa gũtũgũta thibitarĩ, gũthambia thibitarĩ, nginya rĩrĩ kũragĩtuĩka nĩ marathiĩte magakombora arwaru. Moreketa gũkorwo na arwaru. Nĩgetha rĩu mauge atĩ mũroiga atĩ gũtirutagwo wĩra, mũtiũke muone nĩ kũrutagwo wĩra. Ũguo mbica ĩno ĩ haha rĩ, ona ũkĩrĩ ng'ombe ĩrokĩte thibitarĩ ĩrarĩa nyeki, anga yathondekwo rĩ, ĩracoka ĩrarĩa ranji. Marakorirwo maranyitirwo nĩkũroigaga atĩrĩrĩ ira kũrĩa SHA ĩraruta wĩra, ĩraruta wega piũ, no kũrĩa ĩtararuta wĩra cira nĩ guoyo, ĩrakorwo ĩ worst. Cira nĩ guoyo. Hathiĩ page 8 na page 8 turerwo President William Ruto arĩ kũrĩa rĩrĩ, arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan, rĩu ararĩ Yokohama, na hĩndĩ ndaigua tũkĩnanio Yokohama ti kũndũ kũũru, Yokohama ti kũndũ kũũru, naigua rĩmwe twananagio Yokohama, twĩtagwo Yokohama, rĩu president ya Yokohama tũgetwo Oklahoma. Rĩu president ya gwitũ, rĩu president ya Yokohama, rĩu maigaga mandĩke atĩrĩrĩ, the president is in Yokohama. Haya, rĩu president kũrĩa Yokohama rĩ, nĩararĩirie atongoria na aigithia na partners. No araigire atĩrĩrĩ, ithuĩ Africa tũheagwo marũni marĩa moru na marĩa mena terms tarunona mũndũ ũrĩa mũkombithania kenda gũkombithia America, acoke igue bũrũri wa Africa ta Kenya hau ũguo, wonaga ũrĩa aheo na karĩti kega, nĩtũkarehona rĩti njũru, tũgatũra tũremagwo nĩ kũrĩha. President rita rĩa mbere aratemania thitango ici na nĩatemanĩirie IMF na World Bank. No kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, tondũ kuma rĩrĩa aingĩrire wabici-inĩ mwaka wa 2022 akoretwo agĩtemania thitango ici, no ũramũthikĩrĩria tondũ rĩu already rĩu message ĩ mũciĩ, ndũmĩrĩri ĩ mũciĩ. World Bank nĩ maiguĩte, IMF nĩ maiguĩte, mundu wothe ũrabatara gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno nĩ amĩiguĩte, no ũramũthikĩrĩria. Andũ aya niĩ na tamataiguaga tondũ wa rĩrĩ, tarĩu araiga Africa's poor credit ratings force countries to fall into a debt trap. Tugakorwo atĩrĩrĩ, na nino nyere tũkinye handũ twanjie kwĩyũria atĩrĩrĩ, do we really need to borrow money? Kiu nĩ kĩũria gĩa bata. Kiu nĩ kĩũria gĩa bata tondũ wathikĩrĩria ataramu a economy rĩ, moigaga atĩrĩrĩ, nĩ tũkoragwo na ũhoti wa gũkinyanĩria mabata maitũ mothe, no kĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ rĩrĩ, gwĩka mũkoroko tũkoragwo nako makĩria rĩrĩa twaingĩra ũtongoria-inĩ wa thirikari. No haha president rĩ, kĩũria kĩu na nona bado we nowe na thirikari tiwe bado thirikari yake noyo iratwathĩrĩria barabara-inĩ ya gũkombo na makĩria nginya tũgakinya handũ ha gũthondeka mawatho ma gũkenia andũ arĩa maratũkombera. Tũracoka na thutha kuga atĩ andũ nĩ njonokaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ mabũrũri marĩa mangĩ magĩũka kuheana ũrĩa mekĩte rĩ, gĩthiaga na bakũri. Rũgama page 16 one katuni. Tuthiaga na bakũri hĩndĩ ĩyo. Rũgama page 16 wone rĩrĩ, wone he athuri erĩ, mũthuri ũmwe akinyĩte handũ, mũthuri ũngĩ aikĩtie tũmoko na thutha akĩhuha tũmĩrũri, agacoka akauga atĩrĩrĩ, we will need more channels to keep them busy. Siasa nĩ cia gũtũiga busy, mbĩtĩka cia chan nĩ cia gũtũiga busy, nĩtũigĩte busy. Kadoa kangĩ ka graft gakuga ũhoro wa ungumania nĩ gatũigĩte busy. Rĩu hena twĩna mĩeke ĩngĩ 5 1 2 3 4 5 he no nginya carie tũndũ tũngĩ 5 twakũiga andũ busy. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtigĩtie mĩaka 2 tũthiĩ kĩ
githurano-ini miaka ndirageria ku divide tondu tutu tutano ni taturiku kari tutwaraga mieri igana taruri ni twero ka politics turamenya rutha ikarakaria ni chani kero nginya he highlighted no na chani gagathira ri gagathira mweri 31 yathira next week but one next week but actually tuingire ka graft rutiko kaguga kire garakiria gatikire nginya Mombatha riu gaka no gatindikwo tondu manginyita abunge teri macoke magaruranie utongoria wa bunge macoke ni ndeigua nginya ona cabinet no ikorwo na tumogaruruku twi hau nona kau ni gegututwara ndona nginya ni mutuma Matthew ni arori atiriri will the graft war get him re-elected? The president can go ahead and cook the corrupt MPs. Ndona kage kumatwara kuingira haha githurano kia mbere. We need to keep them busy. Wauma graft ri. By elections. Na by elections ni njega. Tondu no to keep busy ginya Christmas. Ini gitsaria tungituna ruru tusaria tungituna ni athuri ari mararia tutimoe tutie athuri aya muthuri umwe akiretaga kofia na agaikia tumoko na thutha ngoci yakuri ari ni gukenu kuringana uria hana ri he hindi acoragwo gatuni ahana tara ugambu kana tararira nginya ukora tumaithori tugiitika riu ngimurora mundu ucio ni murakaru ona riri ona tukofia ri ni gakofia ga thina gakoragwo ge karia kangi no riria kira gaka gagithiuru riri gakonanagia ni kwega ti mundu ramakio ni no muthondeki wa giuthiri ena stress ni urona muno ucio gathitiri ndari yakena ni mundu ucio ndari yakorwo na thayo ngucia gagitigi kini ko gikihio muno ikihio muno haya tathie peji gatagati twathiete nigetha tuturikite tugicoka na thutha peji gatagati rithiruo na The Voice yes no ari kana hedi ya gwathitwo Beijing Beijing China Beijing atumia ni mathire Beijing China na mathite Beijing kururira ihoto cia atumia na ithu twarugamiriro ni Nyiva Kitili Mwendwa ndakariganira na riri na Zipora Kitoni na Zipora Kitoni na tareke gwira kaundu ndaigua atumia maiga na atumia ha mwaga gwitikania na ni uria kurerwo hatiri bata wa atumia guka metha-ini atio maranyita kahio niguo ati ona ngikorwo ona guthie haria matua maratwirwo tathome tacoka page 3 wone harero atia sitting at the table sitting at the table without influence isn't victory etago Professor Nzomo ni koguo mutumia tondu ni murendo mutkuruhanio na maundu megi horo wa utongoria tikuaga ati muoka guthura arume ona nyu ni mwitikire muthura ta tikuaga Rwanda atumia na ingi muno athure ngera utika kwa arume ingi muno makuri hedi ya genocide no riu ri taru ungithikiriria Martha Wangari wa Karua mutongoria wake magia PLP ri oigaga atiriri ndangienda tuthie ruti ya Rwanda tondu ruti ya Rwanda ri ikoragwo iri ya kuga atiriri icigona cingihuranirwo ni atumia yet ni tuwi wega atumia mena uhoti wa guturumithania hia na arume na mahoto na manatuonia kiria twagiriire gwika ri ni kuigananiria atumia kiharo gioteti na kia maundu maria mangi makiria ma utongoria na uguo roiga haha ri atumia nio marerwo Professor Nzomo aroiga ri ni undu wa bata tondu taru ri tarora ta bunge cia county tondu bunge cia county ri ni cikoragwo cihingitie watho wa 2/3 but through nomination yes no riu ri atumia aringi makoragwo manominatetwo ri matikoragwo na uge kuria mathiaga makerwa mutingeikia kura kiundu-ini giki mutingeikia kura kiundu-ini giki no tondu ndi bunge Njoroge ngwire kuria bunge atumia aguthurwo ai nginya makiingira uguo kionaga ni mutongoria he kaundu onao meiguaga taruta thoma courses imwe exactly uguo atumia ri matira kiria marabatara ni kuigananirio kiharo na ni matuone women do not have less brains a girl child and a boy child the brain is the same koguo ri ni auguo raiga kiharo gikwatia kiigananio na kiigananio ni matuonetie gutire giturwa matangiona gia president kia governor gia senator matirabatara kunominatwo kana kuheo ituro ici cia women rep kana kuheo kindu kiria meguthie metha-ini na wira wao ugukorwo ari kugemia metha io iragwo atiriri ati na atumia na ni atumia matangitua matua tarure he kauru kamwe njenaga na ni ndiuragia taru mungithi mucemanio na atumia ri muri athuri na atumia ri mutumia go serve andu acio ri ni kwenyihia gutika mutumia is it demeaning ati arume muikarite hau ri tiga nyothe tuothe twi governors
Ndararikanire we governor wako? Niĩ ndĩ wa Kiambu. Na ndĩ governor wa Nyeri. To adopt mũndũ county yake. Niĩ ndĩ governor wa Nyeri. Wa Nyeri. Na coka tukorwo na governor Lydia uyu director witu muthenya wa muthia korwo ni governor wako. Akorwo ni governor wa Laikipia. Haya. Riu ri Lydia ri twicamanitie hau turi the same tondu twi governors na njira mundu gutiri governor mutumia. Ni governor no ni mutumia. Ndukaige ati mutumia governor. She's not a female governor. She's a governor. Yes. Then who is a female? Exactly. Haya, Lydia not Lydia atia. Itago male atia tuhesa ya sabu tware hero sai ri. Lydia gukira ri. Atusavu ri. Does she become less of a governor? Rwikaga oguo ni tundu turia tukoragwo ni undu wa gukorwo tuyukitio kwa ihinda iraya ri tugatuika twi party ya mitugo itu ati tuikarite haha ri ati mutumia ni wongi tugirira ki kiuria kingi wikora mutumia yakwa iguru akithondeka erio ri noni wetene nio ucoke ungore nie nikipiga deki ngithambia nyumba na ragi onatiga na scooper etagwa scooper kana etagwa tiara squeezer no so ndenda kuria tirire rolls ni ciira kana maira maturitaga ni matutua muthuri kana mutue kana muciriria witu that's a question I wanted to bring na no njoro gingi gukorwo gikatundu eka undu ngi gukora ukiruga githeri ugiakiriria githeri kana muke cere gwakwa riu muikare hau metha-ini na mama ni riu ni ndira ku kitchen uiguage ngiguthithania thuburia na kou papa ngiuria subea okay tuthie ngatheti turikireirie nda tuthie nginya riri tuthie nginya page ya mwisho ngatheti no tokoro twara maundu maingi no twambe turore page 24 ni ndamaka mundu gwitwo mundu gwitwo Wairwa Nyambura makandamaka nona he muthuri wa miaka 8 witagwo Mohamed Degale Osman araiga atiriri ndararirikana ati kuria kwa Wajia ri kagutari cioro gutire hai andu no mekaga ati bucket-ini hai andu no mekaga ati mutitu tondu rumenye ri ni ndo mai mao ri riu ni kindo ngeja kiero kia irima ni giguthukia mai hai ni ndamaka na to guku ri ona ni guthie kunene ona guku gitaru-ini gia gatagati gukire kundu thiaga taru kuri uthiaga ukona post kiandikitwo defecation center gathio ugikaga uguo haria wakinyira ni gukwira atiriri hena gathina andu a itura riu ri ni mathiaga magikaga uguo ti kaundu ke Wajir ni kaundu ge kundu kuingi muno Wairwa Nyambura he kindu ngwenda kuga akorwo kindu njitikanĩtie nakio ndita mu Kenya ni kindu gitagwo dignity mundu akorwo ni araririo njega agakoma handu hega na agacoka agathi kioro handu hega na akanyua maĩ matheru mau magi ukorwo me basic nona thirikari na giciria maundu manene ma barabara na mega infrastructure maundu maria basic mundu ni agire ukorwo agicaria mundu wothe mu Kenya ni agire ukorwo agithie kioro handu hega akaria irio njega na agakoma handu hega kama wajiraga nguo ndi mama kagia no ihumbira na ruhi kama gakangene no ruhi kama ndero amuigua we aca araiga atiriri kuria wega kwihumbira wega handu ha gukoma twacemania nake ni ngamuria kiuria no mutaime Sunday no hindi ukaga kiririmbi mutaime Sunday tondu ru ngogoyo ri umenye anarikia ngogoyo thira tha 10 ugui no atererekaga no arereka asa ni ongereirwo githaa thia nginya 5 thaa imwe 5 kana 6 ni angereirwo githaa ni atererekaga ni areretekaga gukugwa rikia ikoguo ni ukitharingira kiririmbi ri muikarie thi na mwambe mumwitirie bia 50 iria erire Jeff Kuria ni aneanire ndiroria nginya aratake hakuhi na nikio tari arahurira ni 50 ni gutegetura handu tuthie page ya mwisho back page turore horo wa ngucanio itu muthenya wa umuthi umuthi thaa 11 cia hwaini ri Harambee Stars ni ragwa kiharo guthaka na Madagascar gafuria kaka Malaga siri na gafuria kanini ke mathako tondu na yakanoka gukutwana kahota no ni toni bururi tukwita bururi bururi na riu reke ngikwire
banta iria ciko gatagati ga Kenya na Tanzania yani ona ngucanio ya Kenya na Tanzania na Madagascar kana Madagascar kana Tanzania na Morocco dirone ko ngucanio nene to Croatia cingihota cieriri ni gucamania semi final ona ndirakenaga ni kuigua atiriri mbitikaini ino ri Tanzania ni maratunyita mbaru maria tuhote Madagascar na ithuĩ rĩ mbĩtĩka-inĩ yao rĩ nĩ tũramanyita mbaru turenda mahote nigetha tugacemania guti kindu gitagũcokera timu mwahotete nona timu mwahotete gucokanwo nayo imuringaga ta kiria na tungihota nao mahote rĩ githĩ tio magoka banki ĩrĩa tũrarekereirio maratũikirie maratũriria atiriri Wakenya mwachezea pesa sisi tutachezea bendera we play for the badge neo maraigire badge ithu turathaka ti mubira twendete ni mbeca atira thakia itu marathaka mubira ri ti ati ni uria meri ahuri tondu ni mereirwo bia ni Tanzania rat jirani ni ndaga gutucogothana gutukia karaini uru na ni ndiraigua mundu amacokeria mera atiriri ciana cia muciari umwe ri citigiagwo muno to watoto wa mama kwa jirani kwa ungua na ndidi niki matitwendagira wega tanu naenda kora ina maandamano ma Gen Z kwa jirani kwa ungua no kiria mekire ri ni mama kirio ni ithuĩ tondu marigagwo atiriri yani mundu ena uhoti wa gwita president baba wa mundu utukoja riria kwari na giikaro kiria gia the famous TikTok space ndirikanie no yakaga muno ndiko gweta gutone kwenda kigiri cia kuruta woni ucio Gen Z ri thaici ri ginya assignment ciao cia university marekirwo ni aciari yao tigo uguo guthie interview maroka na aciari yao they are changing how things are done na ngora tari maheni ri wakamira turikitie wakamira tuthiete ngathiti na The Standard wega tondu tugucokereria nayo ri tathie riri Pulse page 2 gatheti ya The Standard reke twere hanini weciragia uthagumagia kintu gukorwo tugicokereria na gatheti ya The Standard yakaire gatari kuraya tari kuratika atiriri parents they write their resume tugezi marandikirwo kinya CV ya ciari yao Mubunge Millie Odhiambo he kaundu arapostire irahwa Facebook-ini yake ka Gen Z wandikite irwa ya gutiga wira arandikire wega ki reference ki haha aramwandikire tuonane yours truly tutwale break katho cia mwanya muthikiriria na mwiroreru wa Inoro TV turamura magatheti ndugathie haraya tondu tugicokereria twina gatheti ya The Standard. Asante. Muriega njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care ni tugutaraga we muigithia witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Muriega, iki tagu Ngugi Mu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba
na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ saiti ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukwirigire nĩ kĩngĩ cia concrete twagũtũmĩra barabara wega na cine gataitũ kamwe tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building 3rd floor office number 27 Fahari Homes twĩ sawa. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgathi thimũ-inĩ yaku hihinya *860*281# na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ndĩna adipose tissue so rĩrĩa itaratrainire metabolism yakwa igũrũ koguo no ndĩrathĩa irio na ihenya mũno. Rĩu we ta mwanake nĩ wagĩrĩire ũkorwo na thũmbĩ we wĩ wa mwanya ũmenye wĩ wa mwanya mũno. Demo niĩ Saitani nginya ĩkĩra X na red nĩkĩ kĩũru no ũyũ. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũratwamũkĩra tũrathiĩ na mbere na rĩu nĩ twaingĩra kũmuramura magathĩti kereka rĩa kerĩ na rĩrĩa tũgũkorwo na ngathĩti ya The Standard. No he mũndũ anyandĩkĩra message anjĩra atĩrĩ Njoroge noguo mwagweta atĩ ũhoro wa role cia atumia na role cia athuri. Nĩ ndathire kũgũra ĩrio ndĩ mũtumia ngĩũrio kagwaku ũtarĩ mũthee. Kaimanie no thĩ gũtirĩ tũtonete. Reke twabe tũmuramure tũgũcoka twarie twĩna ndagĩka kĩndũ 20 cia kũmuramura ngathĩti ya The Standard na no tũthiĩte wega. Ndagĩka nĩ kũigana. Rĩu rĩ ngathĩti iratwĩra it was a charge return. Yani nĩ excitement ĩrĩa ĩtanyagwo rĩ ĩrarĩ kuo. No tareke tuge atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wairũ wa Nyambura wahekĩko wa njĩra the Trump endaga gũthurwo rita rĩa kerĩ rĩ atigĩrĩire nĩ ora dominate headlines ati gakoragwo atirĩrĩ gathĩti rĩ tarũ ngĩra gathĩti no wĩho rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ona korwo tumana gathĩti ciothe cia bũrũri wa Kenya ũmũthĩ ciothe nĩ mũthuri wĩna ngũbia njirũ ya raũndi thuti ya jeans na shati ya mũceki ciothe nĩndero ngũbia ũrĩa ĩtagwo nĩ mwandĩki wa mohoro haha ũrĩa tathiĩ page rĩrĩ tathiĩ page 6 page 6 gathĩti ĩretwo ngũbia ndona ĩretwo Stenson hat nĩ page kana nĩ page ĩyo nĩ ndona ĩretwo ngũbia ĩretwo Stenson hat rĩu nona Stenson hat na denim ĩno ĩretagwo jeans nĩ denim thuti ĩno Gachagua ĩkĩrĩte ndũgathiĩ kuga arekĩrĩte thuti ya jeans no kĩrĩa ĩkaga rĩ nĩ mũthemba wa jeans atĩtagwo denim Ai rĩkora gĩcikana ragĩcokire na mũndũ gwĩtwo Malala araugaga atĩrĩrĩ nĩ arerĩtwo mũthenya wa iyo atĩ nĩ kwarĩ na mũbango wa kũnyita Gachagua akinya kĩharo-inĩ kĩa ndege na atwarwo ofici-inĩ cia DCI nikio matanareka onekanya na ikĩrona nginya ararĩ na njamba ciake na njamba icio cinyitĩte ngari Although ni mundu gwitwo Wairũ ona ngoro ni kwenda mundu ri oro aya ni atraine aya maikarite guku iguru ni ndina guoya nao acio ri na nona nginya matinyitĩrĩire tondu aingire methimo-inĩ no aya angire tondu ni train ni ngari no menye thiera kũrwo rimwe ni ũgwati no riu ri gatheti ya Standard ri ndirahithĩrĩra iraikirie mahiga ni andu aya maraikirie mahiga ni goons na cirarĩhĩtwo ni thirikari state goons nĩguo raciĩta state goons strike ati andu aria marahurire rigathe wa Gachagua na muthubarĩ wa Keira mararĩhĩtwo ni thirikari. Haya nitũthiĩ page 2
Page 2. Page 2 kwena kile kireto online shootout. Ni Kenya na Tanzania. Majirani zetu. Na maite twali ya githungu. Watoto wa mama. Na twali ya githungu ile tuiguane wega biu. Rure. Kurati katriri. Mundu wao gwitwo hede Ben Makathi arerire Tanzania atiriri. Tanzania timu ya mufira itagwo Taifa Stars. Sasa Taifa Stars you wished for Morocco. Ndio tumewapea. Yes. Tesi nitete kauruka ni gathira. Munana mwaria wa kirafu gitagwo Yanga. Na nitete kirafu gitagwo Yanga. Yanga itagwo Young Africans. Ni kirafu Tanzania kwirafu igirene muno Yanga na kindu itagwo Simba. Riu Yanga ndimirumagirira muno. Mwaria wa wetagwo Ali Kamwe. Araigire atiriri. Kenya's football pride Makathi says they played in the group of death against Angola and DR Congo. He will see what Madagascar has in store for him. If Kenya really wanted to play against us, they would have never scrambled for a winning goal against Zambia. Ati kana Tanzania go muri atuhetira ri ona mutigatiria gukigiria bao ya mwagwiriire kwanja niko gwira kuingana na mundu unge ha witagwo Davis Mberia arauga atiriri wenye meno hatuombi ushauri namna ya kusafisha meno kwa kibogoyo. Morocco amejichanganya, tutampiga na ataenda kusimulia. Ikiweza nusu finali, tutawataka wa Kenya hawa wenye fujo. Nasi tunajua mpira. Ese ni mundu wao ni Davis Mberia aroiga ithuere ati mariga ati matitomukinye matirato mukinye to na magego tweke nguru na ndio turamuoria atiriri jino moja mswaki wa nini atiriri rikuraiga atiriri maraiga kuga ati ni maturugite muno ati Kenyans taigura turerwo riu tondu ndio ni apakat. We have overtaken Kenya in every aspect. They speak poor Swahili. They speak poor Swahili. We will teach them ugali. It is ugali, not sima. Here we say ninaomba, not ninataka. Hau hage thori ni tweteke. Taigua tigogwa ati ana mucokeria mathaiti manyu. They should return our Masai. Even their English would not save them. If we meet them, we will finish them. Mwana atwali agithugo no magatuhota. Hau hagithuri ni twetekerira tukimatigira. Aikana riria nginya meraga Uhuru. Hawa wa Kenya hawa. Wanasema kutia sahihi ni kutia kidole. Kutia sahihi. Hivi tugaweka ngoja ni president waugire mimi na rais Suluhu nitaweka kidole. Na kwa ni kutia sahihi ama kutia sahihi. Riu hao ni nake elire president sasa nataka kumkosoa mheshimiwa Uhuru kuwa si kuweka kidole. Ni kutia sahihi. Ni kutia sahihi. Rugama page 3. Page 3. Hena maundu meri gwenda kuhutia na ni maundu marahutia mu Kenya. Wa mbere ni riri ngwambira no rahutia mu Kenya ucio ni wa thi yothe. Thukuru wa Loreto High School kuri ari mururi. Kuri agwito. Iri. Ni wigite ari mweri. On a disciplinary hearing. Tondu kuratika kwina allegations of sexual harassment and grooming of students. Ndagitope twitikire atiriri na ndu wikuo. Airitu itume boarding na tuonire. Ni maragio muno. Me boarding schools. Ni arimu. Aria magikoma makimagitira. A letter by the Board of Management BOM monetwa ni karamaro monetwa ni gatheti na The Standard maraiga atri the disciplinary hearing follows investigation conducted by the school and the employer TSC. In a memo dated August 8th, the board notes it sat 2 days earlier and had disciplinary case for 2 teachers following investigations. Imagine airetu aya ri kiundu giki grooming ri ni kiundu aciari matari marataukirwo nikio na nikio uraigua kirakinya handu andu makoria atiriri mahitia meko angikorwo mundu arakoma na muiretu ukiritie miaka 18 thina ni riri grooming ni riri na ha niho mahitia mari hau niho exactly hiria mwarimu wa mwana wa miaka 13 kana 14 ri ni winaga trust ya mwana ucio no ru ageja komo groom nitakuga atiriri nitakumwetereria agimare no rikari borero wa etawate muthiri uria mwari murata witu etagwo DK terera wambe agimare ni tukwendana no anyita it is wrong ni mahitia ru hau neho nderendaga aciari mamenye ati gwetereria mwana
ukimuhenagia ukimwira atu maundu twega nigetha akinye miaka 18 ukamuhikia kana ukome nake bado no mahitia ukimenyaga na kana we atekumenya. Of course mwana utakinye miaka 18 atakire matu angehota gutua ndangihota gwitwira matu megia mwiri wake uguo riria mwarimu aramutuma gwake agire assignment riria mwarimu aramwita gwake akamurugire matumbi maundu macio mothe mwarimu areka ri ni kiundu giathoni na mwarimu wa mundu mendagire ku compliment mwiri tu amwire ni muthaka wa thukuru na riu ona nie ona kiria kianjikira ihorwo na makiria ri ni kuria thitango icio ciroima thukuru-inĩ iria cikoragwo cirĩ na airĩtu ogĩ mũno tũrorete alliance bado no horocio kunona Wangui wa Iowa na arĩa marĩ alumni maratindĩkirie horocio nginya mwarimũ ũcio nĩaratigire wĩra na togũtiga wĩra ma nĩ maũndũ magire kuona ũritũ mũno na arimũ mũmenye atĩrĩrĩ kana wĩ mwarimũ mwanake mwana wa thukuru wĩna nguo cia uniform atakinyĩtie mĩaka 18 ona kũmũgroom yagĩ gũkorwo professional nĩ kũmũthomithia arĩkia kĩrathi agathiĩ no mũhe nginya punishment tondũ gũtuĩkaga arimũ atumia atĩ na matiwa gũpunish mwana wa muiretu mudurume yao kahwa kagadaga panisho tondu arenda riri kumugroom amwende nigetha arikia thukuru ri agakoma nake tariu ni ri ngoragwo depart wa Loreto community tondu parish itu ya kanitha wa Gatorekire itagwo Loreto thukuru uyu ri in fact ukoragwo riganitie na ndimenya nyona he thukuru igiri kwi Loreto ya Kiambu Loreto Kiambu na he Loreto Limuru no na hau Limuru anga he thukuru igiri bado nene kwere Limuru girls neo chalks neo kira ngui hana chocolate exactly neo iha haria tigoni ori ni na guku tigoni na guku uikurukite na macani-ini na guku gwa KK promote kana kinya aria maramba bas riu iyo ni riku iyo ni chalks Limuru girls riu ino ri ni iria ikoragwo riri Karaji waituka haria kafuko kiambata kuria Benedict Gardens bathroom ndanyita riu fareo riu ri father witu ri urio urugamire nginya thukuru yetagwo Father James Gishuru na ndecua ni mekunyitanira no urugamiriri wa thukuru gutigira ni marunga kiundu ni tukiingira kanitha ri tondu airetu ni acio ni ndimonaga ni nginya hakuhi nyingire yo moka mehumbite ni riri ndurenda nginya gwiciria ati ucio no mwike undu nake no ni mwana ni tondu riri you are a right thinking member of society exactly uguo na tondu arimu ya nio mehokeirwo ciana ici mathaa 24 ri magire gukorwo mari na a higher pedestal ukira mundu ngi o wothe na riu haha niho heragwo watuika mwarimu wa secondary kana ona mwarimu wa primary tondu kuri itwere marakinya riu grade 12 marakorwo mari anene ri ni wikanyire witagwo gwikanyira no kanyire meciria maku you don't see a woman you see a student haya how tondu kurati katiriri kwina video skoratu gizakirite online that have identified 2 male teachers in the institution accusing them of inappropriate conduct towards students no nega video tukoratu tukithie mitandao-ini na rureke ngure thiko cidongeka kaundu wihithe ona ki ona gutiaga mundu wa ku record haya tariu ona mbeca ici ciraragwo bunge ni iraheanwo kuragituika ati kwina nginya video haya metereire the most opportune moment cirekereria nikwenda one jaji wi hau urakungwirwo kuri America arakwire na miaka 88 thutha wa kurwara murimu gucia ni murimu wa cancer uramugire agioka gukua arari na miaka 88 arari jaji no rukira kiratuma kungwirwo ri ni kindu nyendete muno he famously used compassion and humor to make judgments that look into considerations the personal circumstances of the people in the dock. Nona ogetwira mundu huthira o mundu ona borithi itu ndanera kamau atiriri even police force should also use humanity nona ukorwo wina human face ona watho ndio kinyanirio na o mundu ona ogetwira mundu ugo gukura arandirikania riri ndi class 3 ri kaundu karia gacenjirie muturire wakwa ri ni hitia ndekite mwarimu witagwo Mrs Miriam Mwangi akinjira ni ekuhura kinjira atiriri you are the brightest boy in my class you are very handsome and most importantly you have dimples no riri ni wihitie mundu wehitie ri ahuragwo ti tondu wa kumenwo ni tondu wa ki ni mahitia bahuragwo ni mahitia bahuragwo akinjira ndarega gukuhura umuthi rucio maundu macio mothe ndakwira wina mo mega matikonwo tondu ni ugaikio handu maundu macio maku mega matakonekana
kaundu kau gagicenjia kuherithia mundu na wendo na kumutia itio ndego eretwo compassion na humanity. Haya ungithi page 4 abunge mena gathina tondu riri kuratuika atiriri inye abunge ri hindi ria murawakaga very hard gukenia thirikari irenda kumugaruruka gwatuika 2023 ri mwahitukirie watho wa kiria gutekuria ona mutietire kuria cio finance bill ya 2023 hairuni atikire act ya 2024 ni mwahitukirie na ihenya muno nginya ngina marurugano nja no ni yagicokire gikanjwo so ya shari na shifre ona mutietereire kuria ciuria ni gutengera kuhanyuka ya ABC amendment re ino ya modified composition of the selected panel ona you passed with little opposition. Haya no mutengera gwika maundu. Haya division of revenue bill ya 2023 re onayo njiguaga mwekire undu nigetha airline na the executive agenda. Haya ino ya supplementary appropriation bill ya 2023 re kuratika atiriri mwapasire with minimal opposition further illustrating parliament's compliance with executive priorities. Nikio wadeto mubunge mweshimiwa watetwo rauga atiriri mbere ya maundu maria mangi mothe mbere ya tuorotete mundu o wothe ati ni aratwerekeria migue yake no nginya twitikire twina mahitia magukorwo ati ni tukoretwo tugikoma na thingira wa iregi na kiundu kiu tutatigithia akenya matigatuona ta turi andu a bata Diguo. Eni. Riu ri. Reketeke atiriri. Ici cia gacagwa nitwaciaria wega. Piyo iruti icio tutigotire tugicokera muno Haya. Ni we kwina undu tarathie wega muno kuria kwitao Binzaro. Binzaro gutirathie wega. Kuria ri. Mieri no irathi taru mieri ni ronekire 5 na mani maundu mohoro wa irira njogomu kiria kio ni gwathondekirwo kamiti ya kanitha kana ya dini ikota kurora maundu macio tukioka ati ni kuhanyukia maundu ndia tuthigatagati haria tugukwirite uhoro wa uria Gen Z ireka maundu tondu maundu maingi maria mengathiti no ri tutikũmacokera ungithie Pulse page 2 tutigũkuonia mbica ya page 1 iyo ri mbica ya page 1 ri tutigũkuonia no ni ngumihura mbica ndumire Kamau agithiti birthday yake umuthi muthire birthday yake Kamau yake ni ngumutumira njoke ndimwire atiriri akenio ni gabica kau Tugu Kamau rora WhatsApp tukurikia thaa cigana thaa 1:40 Kamau akang'ethe urore WhatsApp tautumira mbica ya gukwira happy birthday ya haria Pulse page ya mbere tathikiriria andu ethiri ni maracenjia uria kurutagwo wira kana uria kurutagwo wira nginya ta guku gwitu na makaregana na kindu gitagwo toxic environment and openly involving their parents in everything from job application to office life. Ati ona ni ukuona taru ni korode Gen Z mathe wakwa ngiri haria toxic environment no grajo ya bica ni kiria twitaga riri riera riuru ria kurutira wira taru kuratika atiriri thaici ri in numbers that 1% hari Gen Z 10 Gen Z that irandikirwo CV yao ni aciari yao Kautirajirio marandikire maroma makuri zaine rega tuonane you as truly maradirikania riri ni mimi wako kana regi atia no siku zombo kana kamuzorera gabica ga kumuonia ni thayo haya kaukangiri ni 77% ni meto interview ri ni mathite na aciari yao undu ungi taru nona guku nona munene ito Njogu riu gakora mamu wa mwendi wira ri ni aritia na Njogu igwe parent spoke with the hiring manager na kiria kingi mareka ri ni ati maundu maharaga na wira-ini ri matirera nene yao marera aciari yao riu munene arahurirwo ni muciari no kiria ndironaga andu a HR marauga ri he maundu meri ithui generation ici nguranguru ri tutugiritie na tukayukia tari unduire wa wira indi Gen Z ni mokite kuregana naguo undu wa mbere Njoroge ni kindu gitagwo quiet hiring ati ngokango igatiriri Njoroge tondu ni nyonaga wi editor mwega ri iguru ria guthoma mohoro ri no heage kambuni mathaa maku meri matatu ugaturorera mohoro mathaa 7 ndagitikira matingitikira makwiraga atiriri kiria wanyandikire kana ngoro ni uranyongerera wira ungiri wongerere na mushara no cio akwira munene wake tuonane kaudi kararia tuonane kaundu kangi mareka ri ni kaundu karetwo quiet quitting quiet quitting akuroka wira na aroka wira ri ndekugomania kuringana na uria mwaiguithaniirie
mathaa maitũ nĩ mathira thengio mũno waĩrũ ũmũthĩ ũkorwo ũkĩbuatiria kĩ ũmũthĩ ndirĩ wĩra ũmũthĩ njũkire nĩ ũndũ wa magathĩti kiumia gĩakwa rĩ kĩambagĩrĩria Sunday gĩkarĩka Thursday koguo Friday na Saturday ndũkoragwo wĩra Friday na Saturday ndikoragwo wĩra nĩ rĩu rĩ gĩcarani na Kamau ũmũtwarire gabica kau Kamau nĩ ngwethana nake thiĩ ndĩmũkinyĩrie na kũnengere ciringi 50 ngiri igĩrĩ cia kũruta na mara motũmwo twarire Jeff Kuria bas niĩ ndakena mũno nĩ wageithio mũno nĩ kanda itagwo Ndiga Gĩthae ndamuona wakoraga KTDA na no captain kũrĩa rĩrĩ Thika Greens rĩu ndenda ũrĩkĩrie hau na kĩrĩrĩmbĩ tũkĩonana kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa Sunday gĩgakorwo kĩ mwaki mũno nĩguo nĩ mwaki moto ya kuotea mbali Ngai atũkinyanĩria mũndũ gĩtwa Waĩrũ rĩ next week Thursday na Friday rĩ tufanye hivyo tena pamoja asante tumana mundu gito rujugira ohoro nigetha riri we uge ohoro tondu uraiga ohoro ni ngotigwo na mbuga wa Silver Seed we memerekia murihire ngatho cia mwanya tucemanie muthenya wa kiumia ndugathie haraya tondu turacokereria na umemerekia murihire wa guteithiriria kuria kumenya kuria wagire gukorwo ukigithia mbeca ciaku yana muthenya mwega njitagwo Waweru wa Nyambura. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jumamothi na tariki 28 mwaka uyu ariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma kwake itutire ngombo tondu ni atwirite da tuhete roho wa ngombo tuhete roho wa gwetaraga Ngai tukamwita Abba Father. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gia gutuma mucenjie migendere na kumuharĩria guka gwake kwa muhonokia Jesu Kristo. Ndarauga tumwakira manyumba arauga aria makaingĩra makinĩ ni andu aria menyihirie ta ciana. Ni Jumamothi ya tariki 28 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ruiru Mabati Factory kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana twandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marihi ni wona twakuonera wĩra. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease.
Contact corporate@viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ndakwĩra thĩinĩ wa studio tũgũtigwo na mũndũ gwĩtwo Mbogua wa Kĩrĩnga. Mbogua wa Kĩrĩnga kana Samuel Mbogua niwe CEO wa kambuni ya Silver Seed Properties Limited, niwe CEO, koguo nĩ ũkoragwo agĩtwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mũgũnda. Na kĩrĩa gĩtũmaga one andũ magĩũka haha nĩ gũkorwo gũtirĩ kĩndũ marehitha, nĩkĩo mokaga hana tũkamwĩra makuhe namba yake yao ya thimũ nĩgetha mũgaikara mũkĩaranagĩria nao na ũkamacerera obici ũgathiĩ ũkarora kana maũndũ marakwĩra kana nĩmo, kana ũgacoka ũgatigĩrĩra atĩ ona magwĩta site visit nĩ wathiĩ wona mũgũnda ũcio na wa certain na weka nginya search weka maũndũ marĩa mothe wagĩrĩire gũkorwo gĩka nĩgetha ona we tuĩke wa kwĩgĩra handũ. Nĩkĩo mokaga haha tondũ gũtirĩ kĩndũ maretigĩra kana gũtirĩ kĩndũ marahitha. Mũndũ gwĩtwo Mbogua wa Kĩrĩnga rĩ, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũrĩkũ Good to see you. Good to see you. Na gĩthiko iria twanga kwagĩa heho ndikakwanyu kũrarĩ na heho. Ta Monday na Tuesday gakwari ũndũ ũngĩ. Ĩrahehira tũrarigwo na no tũtikĩrĩ na ũru. No mũratwara andũ site ona kũrĩ na heho. No tũratwara andũ site. Yes. Wĩra no tũraruta. Yes. Delivery no tũreka. Gũtirĩ ũndũ ũrũgamĩte despite gũkorwo nĩ kũraheha na rĩera nĩ ragĩthire gagĩcenjia. Nĩguo. Ĩni. Karibu sana. Asante. Nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũrakuona rita mbere, bathĩ kwĩ mũndũ ũgĩkorwo arakuona rita rĩa mbere, twaciumaga ti andũ othe matũĩ, na nĩ njugaga rĩtwa rĩakwa twonjeraga wagĩrĩ njueri ndagwĩta Mbogua wĩtambũrũkie wega, wĩtambũrũkĩtie nĩ yumaga wega. Kwĩ mwĩroreri njĩtagwo Samuel Mbogua wa Kĩrĩnga kuma mwena wa Thĩka, kũu nĩkuo tũrutagĩra wĩra kambuni-inĩ ya wendia na thũgũrĩ ĩtagwo Silver Seed Properties, na nĩ niĩ director kambuni-inĩ ĩyo. No ngĩũka nĩ tũgũkorwo tũgĩtenderia maũndũ marĩa maingĩ mothe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria haha. Nĩ tũkoretwo tũgĩũka na twĩna indo nyingĩ mũno njerũge nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Mũkoragwo kũ mũndũ gwĩtwo Mbogua? Kwa mũndũ ũratuĩrĩra rĩrĩa mbere tũkoragwo mwena wa Thĩka, nyũmba ĩtagwo Thika Bazaar. Thika Bazaar. Na no ĩgakwerethera harĩa nyũmba ĩyo ĩrĩ. Ũgĩtonya Thĩka twakinya harĩa gatitũ ithe tũtigĩtonyaga ithe ndĩgĩkoragwo ĩkĩrĩa tũbara twĩrĩ bara igĩrĩ. Wakinya Thĩka ũkĩhana ta ũragarũrũka ningĩ ume harĩa, wakinya Thĩka harĩa Herald About ningĩ ũhana ta ũracoka twĩ hau ũguo mwena wa left. Na nyũmba nĩ ĩkoragwo na kĩbaũ gĩa Chicken Inn kana Thika Bazaar. Ũngĩkinya hau tũkoragwo ku second floor. Karibu sana. Na namba yanyu ya thimũ? Namba itũ ya thimũ twĩ namba igĩrĩ. Ya mbere nĩ 0711 ndandĩka kahora ndũgateng'ere mũno nĩgetha ngoro ndandĩka nĩ ona mũndũ ona mwĩrori arandĩka na karamu gothaga kaĩ. 0711 082 223. Haya nĩ tũrĩ ũngĩtũnyitana na WhatsApp no ikĩhũrwo 0712 077 mũndũ angĩhũra namba ici nĩ egũkorwo agĩtũnyita na kĩũria kĩrĩa gĩothe tũtakũhota gũcokia haha nĩ egũkorwo agĩcokerio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, koguo ingĩkorwo ta rĩu ngĩenda ũrĩa mũndũ ahũraga thimũ akenda aheo details cia mũgũnda rĩ, ngũhũthĩra ĩno ya WhatsApp? No hũra cierĩ, no gũtirĩ handũ ũtekũherwo information. No rĩu mũndũ ũrĩa ũtangĩhota gũtũnyita na thimũ ya kawaida no atũme WhatsApp kwĩ namba ĩyo 0712 077 077. Na makĩria nginya andũ arĩa makoragwo diaspora. Na makĩria andũ arĩa makoragwo me diaspora, acio na nĩo matũmĩte mũno tũkorwo na namba ĩyo WhatsApp. Na kĩũria ĩno ya 0712 077 077 ta njĩra atĩrĩrĩ, ingĩtarũ ingĩhũra rĩ no mũndũmĩre tarũ nĩ mũtwaranaga site na nĩ gũtwĩra ũguo, no mũndũmĩre document cia mũgũnda ndĩkĩre search? Gũtirĩ ũngĩenda mbica nĩ tũgũgũtũmĩra na namba ĩyo. Ũngĩenda pin location ya kũmenya harĩa mũgũnda ũrĩ nĩ tũgũgũtũmĩra na namba ĩyo. Ũngĩenda mabu, ũngĩenda title ĩyo, ũngĩenda search kũringana na kana maybe any other documentation ũngĩkorwo ũkĩbatara tũgũgũtũmĩra na namba ĩyo. Koguo na njĩra nguhĩ rĩu tũkinyĩte harĩa ha utandawazi, gũtirĩ kĩndũ ũngĩhitha, ndũrĩ uwazi atĩ ngo nĩ kĩrĩa hĩndĩ ĩno ya digital space ĩrehete atĩ no nginya ũtwĩre ngo nĩ mũgũnda ũrendia na ndũkwĩhitha ndũgũtiga
gitumana ni worerehe asa gutire kwihitha na kindu getagwo transparency Njoroge ni kindu kia bata muno tondu ona ngithii wabici ona ndauma haha studio gutuike ni ndigutonya wabici iyo maundu maria mothe gukorwo ngiaririria haha no ona wathie wabici mundu urari kuira wabici no mwarerirwo ona wathie tukoragwo na thimu nene na makiria mandu kibao andu acio othe twaragia ruga imwe na hau niho transparency yukagira karibu sana riu umuthe woka na ki umuthe ndina indo njega na tugukorwo tukiaririria horo wa project ithatu iria tu specializate nacio kumia ya raithi na ya gorofio kuringana na iria twena cio kambuni-ini twajia nako tukwanjia na mwena wa Kithioko ria mwico hindi ria ndari haha twaragia horo wa Amani Gardens Phase 8 Amani Gardens Phase 8 ria twaragia ciringi 125 na no wega kuga mugunda ucio ni muthiru no ni turacokire riu twina o hau uguo twina ungi tureta Amani Gardens Phase 8B tondu ni kinyitanite no mugunda turagithira turongererwo ni mundu uria atendeirie ucio wa mbere na mugunda ucio umuthe ndina ofa njega muno ya andu aria meguka a mbere mugunda ucio tukuheana na ofa ya ciringi 100,000 no ne kahinda ka wiki imwe mugunda ucio kundu niguo ndirona tatutaririe wega mugunda ucio kundu gwetagwo Kithioko mundu uria toi Kithioko kurere tutumagira Garissa Road kuma Nairobi tugakinya Thika Garissa Road tugakinya Matu tukahituka turoreta bare ya Mwingi tuthiaga na Garissa Road Kithioko gatagati wa Mwingi na kundu twitaga Matu na mugunda ucio we handu hetagwo kwa Muthusi tugatonya kilomita 5.5 rukoguo umuthe ni offer ya 8B Amani Garden Phase 8B na ni ngirigana rimwe iyo ni offer tukiuga ni tunine uhoro wa wiki iyo imwe tugukorwo tugicokia bei ya kawaida ya 125 no menya 125 tuheanaga mundu uria arariha kashi installment tukameheanira ciringi 140 koguo kuhingura project iyo tondu ni ria mbere turameheanira haha turameheana na ofa ya ciringi 100 flat 100,000 kia kigana atia 50 by 100 na ndiramakania kana ni installment kana ni cash payment mundu wothe ugukorwo agiuka site visit iria tuthiaga wa gatatu na Saturday Saturday akora bukete between now na 1 week between now kuma mothe thiku mugwanja ekore ciringi 100 no wakiria 1 week icoke kawaida bei icoke kawaida okay nataka jori atiriri mugunda ni ndona ni ndageria hindio tukoragio mbica ni he maundu nguroraga megi horo wa mugunda uyu he ndinge nwanjirie horo wa inyuĩ ta Silver Seed mukigura mugunda nigetha mucoke mutwenderie ni mba kurora kana mugunda ucio andu aria turenderia no mahote ku afford ta njira horo cio affordability wa mina gatia affordability ikoragwo inyitite andu othe na ngiuga ni andu othe no kumia mundu wina mapato mathi muno na mundu uria urarihwo mbia nyingi biu affordability ni kindu kiria ate Njoroge ndathie nduka karamu kau unyitete nego hota gukagura angikona guhota gukagura mamu bogo uria we hari ai wena kuhota kugura that is what you call affordability ni kindu kiria andu aingi despite the earning na megukorwo makihota gwika atia kuigithia riu tukirora uhoro wa affordability tukoragwo tukienda kunyita group ciothe kumia mundu munini mundu na hindi aranjiria wira mundu ena biashara yake nini mundu ukoretwo wira tondu ona no magioka makagura in bulk maundu mama icio no cio factor iria ciothe tukoragwo tukirora na utiri mundu gutigwo nja okay haya riu ta wanjira mugunda uyu ni kingi kanaguo uyu wa Amani Garden Phase 8B mugunda ucio maundu maingi ungikira na kindu kia mbere tondu ni investment he kindu twitaga speculation na andu aingi uguo niguo twikaga ona gutuika thiku ici no turama discourage gukorwo ati ona wakigora we wa speculation nie twega kutiga uguo tugakwira atiriri kundu kuria no urime no ige greenhouse ciaku ni ugwika kindu gitagwo poultry farming kuria ni kuhanda matunda ona no wake no igue riu ni maica ma Nairobi aria manginya na meka atia manogia kana ona no wake kuwe warikia mawira maku tori urikagia mawira utomuthithe gutikire Friday wakirikia uhoro wa mathako na ki ugakiuga umuthire kethie mugunda na wakita ku wina mawira maku urarutira ku
in short kundu kuu gutiri undu utangika haya koguo ni tiri ongiremwo ni kundu amenity iria ci hakuhi naguo na mugunda ni iriku taru kwena thukuru hau etagwo tumetaga Ngutani boys na Girls High School haria na Ngutani primary hena cukuru nyingi ciothe ci hau na kwena mathibitari baithia na ofisi ya cifuirio hau hena police post kuguo na ngiko no ndo giterie no igwa handu hena nginya borithi na handu ramenya security ni njaga kwena andu aingi angikona ta health services ni gukorwo ugiciamukira either Kithioko town kana handu twitaga Mwingi tondu no igwa twigatagatĩ wa Mwingi nako na Kithioko town na area ria kuri hana atia tondu riu no tari gugu kurahehete heho irokire guku ni rambire kumakia andu aingi muno na nderirwo ni ndagitari gutire murimu heho ethondekaga gutire andu kerwo ati thio ihurithia kae one aca wira gwathi wote kariwa kana thie handu no heho ikuku rira ria kuri hana atia rira ria kuri ati hehu muno ona gutuika ta hindi gora kihehete gwiciria entire kurahehete kundu guothe no rukuri gutihehaga muno rira ria kuri ni warm ona thaici taru tondu no ndagagithiete thiko icio agweta Monday na Tuesday hindi ukurehete wakinya ku ni urakora ona ngono kuhehu ti heho no iguku kuria na kwaraga ni kwega na kundu warm na taru riera riu kiria kundu ku warm ni kwega muno na mawira maingi tofauti taru to kuhanda matunda maya metagwo citrus fruits ndimo macungwa matunda mau ni mekaga wega muno kundu ku kindu ta maembe kindu ta poultry farming Njoroge no thie thoko ya mburi ya Mwingi ogora mburi ikia hau mugunda gwaku ni riera riega muno rirafeva maundu haya tareke ndiuria atiriri haya toima kundu gwitagwo Kithioko ria tuthi kundu gwitagwo Matune ndiona andu ngi makiuria na hekinde ndirorio ha ngoria atiriri na kundu kuu ri ugatutwara na namba ya thimu ni iriku namba ya thimu nyambia nayo ni 0711 082 223 kana 0712 077 077 ohoro wa site visit tuthiaga Wednesday na Saturday na no wega mugunda uria gukorwo ngiaririria next wa Matuwe ndaona wahituka hau koretwo Baraka Gardens phase 6 ni tukoretwo tukioendia ni wega kuga rucio twena kindu twetaka mega site visit koguo mundu no hore na mbeyo itu 0711 082 223 akorwo ke book site visit na tutirehagia na tucemanagia kuria mwena wa Thika wabici-ini itu bata ni uhure na mbeyo wa mihura uka book slot yaku ugakorwo kimenya gite giaku ni igirwo kia ngari na tugagikorwo ni undu wa gukibanga na kuhuthia kiria thabari hakuna ni Matu kuria na Matu mugunda uria wi haria twitaga Kivandini ni ndaki ithano kuma Matu town na kuma Garissa Road tutonyaga 700 meters kuma Masinga Kivandini bypass tukatonya 700 meters ukinya mugunda kuma fareriko kuma ya Kivandini Masinga bypass ni arami ndiko ya arami ni arami koguo ni kuga kuma Garissa Road ginya mugunda-ini turatonya kilomita 1 na mita 400 mita 700 kuma riu Garissa Road kilomita 1 na mita 400 okonde ona ni handu ngirie maguru ni hakuhi muno mugunda ucio naguo tukakwenderia ciringi 285 that is on cash payment mundu ararĩha installment tukamwenderia ciringi 300 hata kajuria kiuria guko Mature ni kuria muthenya ungi murendagia 60 kuno kuo tondu ndamenya ni cerangite na ni kundu ngumenya wega biu tugikangite gwiciria ni koretwo gitwarana na trade kuu twanjitie gukwendia 65 tugiuka 75 tugikinya 100 andu no metigagira uguo hanini tugikinya 150 thaici nona kuria turi matatu tarari horo wa 285 na 300 koguo guko Kithioko within guko Matu in the next 1 year guko kuma 5 guthina 6 ona tutiraria wi tauni-ini tutiraria ri tauni riu ri tauni-ini kire na goro na ona hau turendia tondu we ni njui ni ui hari ona andu marendia goro gutukira no riu ithu tugakorwo na advantage mugunda witu tokoretwo twagura kabere riu nikio turahota gukorwo tukiendia na bei iriku gukorwo murendia na kugura thaiciri market value ni ta mbia cigana tugirakorwo tukiendia horo wa kuma 450 matano-ini no ni unjiri horo wa affordability no bado to affordability muroraga ni unjiri ati muroraga atiri mukenda mundu egire na kindu giake ukaigua ati mundu akiwa na kanyamu gake gukorwo ati ona aciari no magitugayagira kindu mundu
mũndũ nĩ arenda kuona wĩra ũyũ ndutaga niĩ nĩ kĩngĩhota gũkorwo nakĩo gĩakwa gĩtarĩ gĩa gwĩka atĩa gĩa kũheo weka ithabu ya warĩhwo kamũcara gaku ahota gũcĩvu ũgakorwo nĩ ũraigua no woka wagũra mũgũnda ũcio kũrĩa gwa Silver Seed ũkaigua wĩna sense of ownership he kĩndũ wegoreire na mũcara waku na kũruta wĩra waku na kĩo koguo na kaũndũ kau nĩ kaũndũ satisfying mũno ngwĩciria nawe nĩ ũĩ ta rĩu rĩrĩa yathiĩ wegorera gathimũ kĩega ũiguaga atĩa mũnaigua kwanja nĩ gakwa na ndũgwathĩrwo no na gwathĩrwo kĩndũ ũtarathĩrwo nĩ kĩega atĩ ona no gĩkinya handũ uge ma university nĩ tũrenda gũkĩrĩha no ũnyita kanyamũ kau gĩkĩ atĩa wendia gatirĩ na limitation he kĩndũ kĩngĩ ndacoka ndeciria hĩndĩ ĩyo wagweta ũhoro wa mũndũ kũgĩa na kĩndũ gĩake rĩ ndĩona mũgũnda ũrĩa mũgayagĩrwo kũrĩa mũciĩ rĩngĩ nĩ ũiguaga nĩ gwatigĩtwo kaũndũ kerwo we harĩa hatigekwa ngona harĩa hatigekwa na haya ningĩ ndũngĩ brother yaku kana mũndũ wanyu ndũngĩakĩra ngũrwe ciaku harĩa bara-inĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma mĩgũnda ya gũtigĩrwo na ngwĩciria gaka wagwetaga self ownership na nĩkĩo ndagatĩtĩrithia nĩ gaheaga mũndũ wiyathi wa kuhuthira broti yake ori ekwenda nĩ ũgwĩka ũrĩa ũkwenda na broti yaku ũtekũrorerwo atĩ wĩkire atĩa gũthire atĩ maũndũ maingĩ mũno gũkoragwo gĩkwehereria ningĩ rĩu ndũngĩgĩtwara ningĩ harĩa umĩte gũgĩtuĩka atĩ nĩ ma nĩ wakĩgaĩrwo kwĩ andũ ndĩrona nĩ mararora atĩ tondũ ndirenda twĩhĩtania nawe Njoroge wĩ brother yakwa ona hanini tondũ ndirenda twĩhĩtania nawe as much as nĩ hetwo na nĩ ngũthiĩ kũrĩa gwa Silver Seed ngũre mũgũnda eka igĩrĩ kana broti igĩrĩ cia kuota maũndũ makwa ndĩmekĩre hau atĩ nĩguo ona hĩndĩ ĩrĩa twacemania angĩkorwo nĩ thigũkũ-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte mũciĩ nĩ tũrahota gũkorwo tũkĩheana itĩo tondũ tũtiratindanĩrĩra hau magakorwo atĩ mũtirairanĩra hau ũguo nja ĩmwe he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ ũngĩona broti ikiuma ciringi 100 rĩ handũ hakuoya kamwe ya tũtatũ twendaga tũtatũ tondũ kaingĩ andũ makoragwo mebangĩte na ciringi 3 ciringi 3 kaingĩ mũndũ ebanga na 300 gũcoka na thĩ rĩu akĩigua nĩ aigana rĩ aige njohera tũtatũ ona he mathabu andũ marekanga ũkona mũndũ tondũ broti ya matu tũrakĩmĩendia ciringi 300 ĩyo nĩ 50 by 100 ingĩthiĩ kĩthioko nĩ ngũhota kũnyita kuota na broti ĩmwe ya 50 kwa igana kuma matu gũthiĩ gĩthioko nĩ ta kilomita cigana kana ta ndagĩka cigana ũgĩthiĩ na ngari nĩ ta ndagĩka ta 25 koguo agĩkorwo handũ hagũre broti ĩmwe ya kũringana na mũndũ wendi wake mũno arĩa mareka mathabu nĩ maraiga atĩrĩrĩ niĩ gĩthĩnji handũ hagũre broti ĩmwe 300 rĩ hena igana rĩ kengũre ithatũ ndĩrĩcithania handũ ciete kũnjĩkĩra ũndũ ũngĩ nacio nĩ ciandũ cikoragwo ciĩ tofauti nĩ ũrona mũndũ rĩu he mũndũ ũreka mathabu mau he mũndũ nake ũrauga nĩ ũndũ wa proximity ya matu taũni reke njoe ĩyo na ciothe no njega no menya choices cikoragwo ciĩ tofauti bata nĩ mũndũ ahũre namba itũ a book site visit 0711 082 223 kana 0712 077 077 he kĩndũ njĩrire ũcarĩtie mĩgũnda kũringana na ũhoti wa andũ ti ũhoti wa inyuĩ ũgakorwo gwĩ kũndũ mũrendia 100 gwĩ kũndũ mũrendia 25 gwĩ kũndũ kũngĩ mwĩna kuo twĩna kũndũ kũngĩ kũu nĩ mwena wa Thika handũ harĩa twĩtaga Sarama kana kwa Hĩri o kilomita 2 kuma Garissa Road mũthenya ndĩrathimĩte kuma wabici na ngari yakwa ndĩronire ndĩratũmĩrire ndagĩka 14 kuma harĩa Thika nginya mũgũnda-inĩ mũgũnda ũcio harĩa twĩtaga kwa Hĩri kana Sarama kilomita 2 kuma Garissa Road mũgũnda ũcio naguo tũrawendia ciringi 850 850 ĩyo nĩ cash kana nĩ installment ĩyo nĩ installment mũndũ wothe ararĩha na cash nĩ akoragwo na advantage tũkamwenderia ciringi 800 koguo 800 nĩ mũndũ ũkũrĩha within kana ũkũbook within 1 week 800 on this case turugaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ararĩha in a span of 30 days tũgĩtaraga a cash payment nona no rĩu mũndũ gũkĩria hau rĩu ĩgatonya kĩ installment-inĩ broti icio tũrengete kwa mũigana wa 40 by 80 na nĩ handũ hega kũu nĩ kũndũ gũkũru kũu nĩ kũndũ Njoroge ũrahũra thimũ ũkagũra tũkĩrĩkia gũkũgarũrĩra taito yaku ũgathiĩ wakĩte koguo gũkũ nĩno nĩ Thika rĩu gũkũ nĩ Thika rĩu tikũrĩa ngĩanjia kũria atĩ nĩ ha na Thika nĩ ĩrakũra mũno ndaiguire Thika nĩ ĩratuĩka city na rĩu gũkũ nĩkuo rĩu ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ bedroom ya Thika rĩu city
Riu no riu ona tutingimeta bedroom. Ukona ni kwa commercial. Riu tungiuga okay riu goko ni Thika rita riu goko ni Thika town. Taru tukiaria horo wa bedroom we. Riu taracoka tugathie kondo ta matu riu kuno turuga riu na kwa tarata. Kwa bedroom ya Thika. No riu goko riu ni Thika. Na igwo kuma Thika town ni ndagika 15. Kogo ni hado no ngiuma na uke wira guku Nairobi. Ni hado kuma na kondo gwaketwo hau ana ndarathi ate kuria andu magoka gwa kare hau ni hado rakinya wake hena neighbor tha ici mai me hau thitima cie hau nona he kido dona ndio kuonanagia bicari ni ndona kundu kuona ni kundu mundu angi ukihiuge uria mundu agayanagia kia giake gacoka kari matuguku kunyo kurema na wega waku ni wega njugi uguo ti kundu kwena nona kuria gukoragwo kwi restricted ate haha ndogwiko ate kana guku ni estate ate ndokurithia nguku kana kagui gaku asa gutire maundu mau hau ni uguka ni ukurithia gutire restriction uguo gwaka nyumba ya maisonette kana bungalow gutire mundu arakuria kuria ti restricted haya tareke njoke haria ringi nguria atiriri mugundo wa njira ni 40 by 80 40 by 80 ri wagire gwiciria kana mundu eciria atiriri 40 by 80 ri ni kuga ni kindu nikia ungata gubanga wega ni muteithagia andu horo wa gubanga kana mundu kagebangira uria kwenda nyuma rike na mundu ni mwa okay kwi andu makiuga mateithio no tumurifaga kwi experts a wira ucio no riu ithuĩ tutigaga mundu eke kuringana na ki no ria ekuhota kwibanga na kia giake tutikoragwo na limitation we wagura to he maratathi maku uria gwenda gwika na kia giaku that is upon you. Haya tajira tiriri na nyambeno ya thimu na ya thimu ndirikania na mundu angenda guthie kuona mugundo uyu ri angithie mumutwaraga ri wa Thika. Yes okay mugundo ucio wa Thika tarawita Olive Court phase 5 tarawendia ciringi 800 that is cash payment installment tukamiheana na 850 na njokere njuge mundu rari hai in a span of 30 days tumetaraga iki cash payment mugundo tutwaraga mundu anytime as long as ni mathaa ma wira ona thaicio ngihura thimu ni gutwarwo ku tutine na ate no wagatatu kana nire ku turatwara mundu anytime no igwa na hakuhe na wabici we mathaa maria wonekana bata ni tuhurire thimu okay na ntogo gutwara tajira hindi no muratwara andu tondu ni njeni ugitwarite andu kuma ikomo phase 8 kuria kithio kwa Man Gardens wajiririe phase 1 ugathie nginya phase 8A gathira rwe phase 8B ri hinde murathira na andu acio ri uigua magikwira ati uhoro wa kiria maracaria andu ingi taru magithie kugura makoragwo magicaria handu mekuhitha mbia ciao investment na to kuhithia ni handu ukuiga kindu giaku na gitikaneke ati gitikanore na ona wakiga kingiri igana ningi ugithie gukiruta rugakiruta giciringi ngiri igana icio nigi gukorwo gikete atia nigi gukorwo gikuhete value kuringana na market price ya ihinda riu na hindi no na nyumu kiugura ni muroraga kundu ati riu thiku ici no hekigonjiria atiriri ona mutira encourage andu ma speculation man encourage andu makoro makidevelop mugundo cuko muragura migunda ku riu turakora migunda kundu ati we woka umuthi uyu wagura turakuheri we ya gukorwo gukorwo gikana mugunda waku ukorwo angikorwo ni kurima ni gwaka ni gwika ati na tura discourage andu kumitiga tondu maracoka ningi migunda ya gakora ithaka ningi mundu ucio kagieka kana gathie ngarama ingi ya gwacaria survey agika ati agiria bacon riu na tura encourage mundu ona ngikona kaundu kanini weka ona ngikona kuiriga no menya na kuiriga njoroge iyo ni variation oirigete kia kiiriga ndungikiendia ta kia gitairigetwo ndikania namba ya thimu na haria mukoragwo tukoragwo wabici to stimu na wathika Thika Bazaar second floor na no tuhurira namba ite ya thimu 0711 082 223 kana 0712 077 077. Haya hekindu kingi ndona hindi no murarora ukuria gugakura na uria gugakura ri ni mukorwo muconsiderate kitondu taru ungeriwa matu ni gakura ri kana na rokithio koru uri hana ru kuringana uri rahana gatame akomu kana miaka iri mithiru ri nikimwikaga nigetha mukamenya guku ni gugakura maita maingi no menya taru henya mu taru tene tofuataga yetagwo Vision 2030 thirikari ni koragwo ukirora wa kuria ciratwara development na icio maita maingi nacio cikoragwo cikifuatwo na wave arafu we maundu mau mothe mekikaga tucokagwo haria ha affordability na riu kana kundu kuu tugacoka tukarekereria na
kundu kuu niguo guikarika kwina security kuhana atia aikaria kuu we mahana atia riu tunyitithanagia maundu mau mothe mibango ya thirikari affordability security kundu riara rihana atia kana ni favorable no na ruanyitithania factor icio ciothe riu nicio citutwaraga kundu ta kugu na hindiria muratwara andu no mugithia mukimataraga nginya uria mundu angikana mugunda ta ucio na utika ingine makona idea kana mokaga mona niguo mundu andicidaga akaiga ngwenda gwikona asa andu aingi mundu angigakinya ni kuya thimu yake ahure after guthikiriria presentation iyo ndeka haha uguo ni akoragwo akimenya in mind yake ati mundu ndagura ndathii weka atia ndathii kwikira undu fulani koguo andu aingi ona matikaragwo ati magithii kubahatisha agioka kugura na akoragwo akimenya kundu kuu ndathii ndagura ndathii gwika undu fulani hekigo gwetire kia kambuni yanyu gitagwo transparency tatheria wega transparency yanyu mumikinyanagiria tena nigetha ona nie ngidira kugiria na Silver Seed ngaigua fifi ati mbeca ciakwa ni ngitire na nyu mugunda wanyu ni mugitire okay gucokia kiuria kiuga atiriri tukiria horo wa transparency he factors nyingi na transparency ikoragwo ikwira mundu horo wa ma na kwira mundu horo wa mai to hindiri ati nginya maundu mebega niguo turaria horo wake wa ma ona kungituika njoroge ta itu tugite ikuma muthenya fulani kana mweri fulani na gutuike rina korwo igikinyanira kuma na tuikaga kindu gitagwo communication tukera andu itu atiriri ta itu cio ntwaheanite tuge mieri iri ya gukorwo tugiciruta na thiko ni ikinyira no tutinahota gukorwo tugikatia tukihingia koguo mugutugira thiko fulani no tugukorwo tukimupdate kuringana na maundu mareka atia marathie riu hau naho transparency yukagira ati mundu ucio ndanaigua ati thiko iria twaheanire ntwamuhenia na gwaga guthii uguo no na ntwa communicate riu transparency yukagira kundu taku he kiuria kingi ndacoka ndeira hindi no murariria na customer maundu megi horo wa kiria arenda kuigithia na mbeca iria ramunengera ri ni mucokaga taru kwi andu ringi ni ndiragurite mugunda kwanyu na ringi ndirathie thiku iria ndirakurite nani ni nguriha noguo ni ringi wanjirithire ni communicate nani ni ndokire ngibuka mugunda na ciringi ngiri 5,000 ngiri 20 ngicoka ngiura how do you handle me tondu ndigwire ni ragia andu ingi muno kambuni ingi cia migunda nyu mura handle maundu macio ate tondu ringi ni mundu ringi ni kuhingece kai gicekire kana agithie ringi agicenjia meciria okay basically thina ucio ni thina umwe munene muno koragwo gitugumira no na ithue wa mbere twambaga kuhurira customer ona tutafuatite maundu maria agreement yugite tugakuhurira tugakwira no igirire tuge for example matueyo Baraka Gardens phase 6 ukaigira na ciringi ngiri 20 tugikuheo farata thiku 14 ukorwo gitop up ndore woka no akirire urenda atia kwema respondaga agakiuga we ni akwamite tumuongera thiku cigana ona ni aguka na magakihingia kwe ange oiguaga kwira riu ni ahutwa kinyia ni ndingihota no njiki atia no ndikirekereria ni turi procedure ya gugicokia bia tukamenya no theri yani he no theri ati kindu kuhithana kana gutinda mugianika na mitandao ine iria kana agreement ine it is well stipulated koguo tufuataga njira ya tugagucokeria aria matakiaga thimu he thiku iria tugikoragwo tumigite hau igatuika available ringi riu nginya hindi iria riu tugakihota gukorwo tuhi in communication na matumagirwo marua na tiria mbere ti irwa rimwe tutumaga marua nginya maita matatu egukwira the default urenda atia ogetha tugie na communication tukorwo tukimenya atiriri kana net kwendia tukwendia ni release twendia ucokerio bia kana ona he mundu ngiuga taru for example arendaga taru olive coat ya 800 na kireta 200 kana hado hizo 200 tugocokeria no wenda kundu ta kithioko if you interested tugeka atia tugaweka transfer haya kiuria kingi ndeka cie kwa ni guthira irathira ndenda tucoke in short summary kuri gwethe twathie na bei na nginya office cianyu na nginya namba cia thimu sawa tambiriria kithioko tukobereria kithioko turendia Amani Gardens phase 8B tuga twina offer ya 7 days mugunda ucio ikithioko turawendia ciringi ngiri 100 gwa thiko specifically thiko mugwanja kumania na hau tukorwo tugicokerera bei iria ita ya kawaida mugunda ucio ikithioko handu hetagwo kwa Muthusi kilomita 5.5 kuma highway mugunda ucio mundu angigirira andu aria mararehana installment na turaheana between mieri 4 na mieri 6 ya mundu gukorwo agikatia akirikia kuriha heana namba ya thimu 0711 082 223 tucoke mwana wa matu
twina mugunda haria hetagwo Kivandini ndagika ithano kuma Matu town mita 700 kuma Kivandini Masinga bypass mugunda ucio turawita Baraka Gardens phase 6 kia kimo brot ya 50 by 100 turamedia ngiri 285 that is cash buyer installment ye tugetie ciringi ngiri 300 tutwaraga andu migunda yeri ndagweta tutwaraga andu every Wednesday and every Saturday. Yani Matuna Kivyoko. Yani Matuna Kivyoko. No ngienda kubuku uhore na beno 0711 082 223 kana 0712 077 077. Tukuma hau tugoka mwena wa Thika hari agatwetaga kwa heri kana Sarama twina mugunda wi hau kilomita 2 kuma Garissa Road. Mugunda ucio turawendia ciringi 800 cash payment. No cash payment yo tugane tofauti between 1 to 30 days ene turametara cash payment tukakwenderia na ciringi 800 installment tukakwenderia ciringi 850 mundu othe ararĩha na installment ye deposit turetia kuma ciringi 200 na ku site visit totire limited turathie anytime we bata ni uke wabici obuku slot yaku ona wakinya ona tugite namenya kwena matahuraga thimo mundu takuhura thimo oka akinya no tukumutwara mugunda ucio na taruna tahu mwetheka kuma theka hau Salama goka bazaar office cia nyure thitia andå ndeka 15 turathura no tware mundu no cokere ungi no cokere riu hau tutuna na limitation ya site visit no rucio ni mugatwara andu rucio ni Saturday no tugathie Kivyoko no tugathie Baraka Gardens phase 6 na nawe wega juga twina mega site visit ya Baraka Gardens phase 6 na tukaheana ofa nyingi twakinya mugunda-ini bata ni book slot yaku no tuhurire namba 0711 082 223. Haya tajira tiri mundu renda gugathiire akamukora kana kajia ha pick point ito bata ni hore thimo namba icio ndaheana no ngwicokera wahora thimo we wa book slot yaku we tucemanagia wabici kwaria mwana wa Thika Thika Bazaar second floor hau naho twanjagia thabari itu na noho twikaga atia tumirikagiria twacoka no mundu ta munyo na ku gatuanyaga mugudi mukimwe no riu mundu riu we along the road twanginya atiri agicoka mwana wa Thika riu acio tuthiaga tukimoya kabara-ini thengio muno mundu gwitwo Samuel Mbuga ni ndu wa gwitikira guka na mukirime gukumia asante na muthie na mbere na tugitonga ithuothe tugitonga ithuothe niguo thengio timana mundu Samuel Mbuga ni CEO wa company etagwo Silver Seed Properties Limited na tukoragiriria uhoro wa wigithia na wendia wa migunda na ni kuhe namba ya thimu nigetha mukiaranirie nao ndirenda guthi gucenjia nguo nigetha njikire nguo cia mathako tunyitane na Captain Festus Lango acoka tunyitane na mundu gwitwo Eunice Mugore wa Karuiro niwe tumwitaga Super Lady nigetha turore maria mari ku iharo-ini na Tanzania ni tukwaria uhoro wa banta icio mwena cio ningigwa kana muthaki witu uria twinake kwita Festus Lango na Festus Lango ni aruta wira ku Tanzania ni agutira banta imo ya kwira ndo cia Tanzania nigetha no maigua hata sisi Kiswahili tunakimanya tugucokereria thakara tari kuraya Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you.
Petals Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi guthi in the media industry in our state-of-the-art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Toshere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma ni oragire mwiretu ucio. Kuyurite hitho. Ha wina muragani. Ni muragire ria? Esiu mandala. Jerry. Ukunyaniri na andu mang'ang'anaga magicaria uthamaki. We ugutigwo matawa-ini. Karen mathitangitwo hamwe na ndegwa mapesa. Amuka. Amuka. Nindeciragia ati gikuo kia Lea ni gigutuma tucokane na gavana. Nie na atigicokana. Na omwe wao arageria uria angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twena wĩra wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩhi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kiama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Mũraiko waku mũrekia thiĩ. Samirwa nĩ mwago. Ngamwona ũcio pasa. Akanjĩra nĩ kĩahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigu wĩna ihu. Ndukunye gũtũguo, ndukunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia cio angĩ njogo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe. Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhorera nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩrakwo ũrakwa. Kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigo mene gĩbao. Nĩgwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga. Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV.
uge waku Ũyũ nĩ uge waku. uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi Rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya Horo wa ũrĩmi. uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo nĩ mĩaka 10 rĩu mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ wetiga gwĩthekera ati ti kũ-launch nĩ ya launch political party twĩ kĩharo-inĩ kĩa Inoro Rũcinĩ Stadium na Inoro Rũcinĩ Stadium no mũthĩ ndĩna scarf njega mũno yandĩkĩtwo Harambee Stars na ĩrandĩkwo Harambee Stars protect the game koguo andũ ndakaige atĩ nĩ kĩama ndĩra launch atĩ hana tarĩ kana tuge Inoro Rũcinĩ party kana niĩ kĩna rũri rwa njogu kĩna rũri rwa njogu by the way kana tũmĩte Inoro Rũcinĩ party rĩu nĩtũkorwo tũkĩiya kĩrĩa andũ magĩtwo Harambee Stars scarf ciao nĩtũgwetha itũ tũgũthondeka cia mbĩtĩka iharo-inĩ na rĩu mwĩroreri nona scarf ĩno twĩna mũgera wa Kairũ Super Lady anjĩra twĩna scarf 5 na ĩno yakwa bado tũgũkorwo tũkĩhe mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ at the end of the program twĩna kĩũria tũgũkũria gatagatĩ-inĩ ko ndũkambe gũthiĩ kũraya gatagatĩ-inĩ ga program ĩno tũgũkũria kĩũria kĩgiĩ Harambee Stars wacokia tũgũkũhe scarf ĩno ũrĩkĩraga ũguo tũrĩa wĩkĩraga ya Harambee Stars ngake nyambe ngũhe mawatho tũkũhe andũ 5 na wa gatandatũ ũmwe koguo ĩno yakwa rĩu ĩno ngwĩkĩrĩte andũ acio 5 tũkũmacaria atĩa tũkũmacaria na njĩra ya gũcokia kĩũria kĩrĩa tũgũkũria ũkorwo nĩwe wa mbere gũcokia kana andũ 5 wa mbere na tũcoke tuongerere ũngĩ ũmwe koguo makorwo maraigana marĩ andũ 6 tũgũthura andũ 3 kũgera namba itũ SMS ĩrĩa nĩ 22488 na acio angĩ 3 tondũ nĩtũrenda gũkorwo na uwazi nĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV gũtirĩ gũcanvas nĩ weterere nginya kĩũrio the first 3 correct answers YouTube na the first 3 correct answers akũgera namba itũ SMS ĩrĩa nĩ 22488 Njoroge wa Gĩthĩnji team manager twĩna captain na twĩna Super Lady good morning kũhana atĩa kwega sana kwa mimi reke twarie mai we hatuja kumisi of course hata ukinimiss ni vibaya gĩkĩmũmici mũno na kiumia kĩrĩa kĩngĩ no Ngai akĩrĩ mwagĩrĩru ndona ndĩmuonete mwĩna hinya nĩona Kenya nĩmuongereire kidogo no mũrathiĩ na mbere no mũroya cuma niĩ ndĩkĩrĩ mwega ndambĩte kũrĩra kũndũ kũrĩa mwena wa kũndũ ndathiĩte Ngumbarũ ndacokire kũria raizi Ngumbarũ no ĩritũhe Ngumbarũ nĩraritũha kũingĩra kĩrathi thaa 2 kuma 11 no gwakĩrĩ kũndũ kwega atũgĩthoma maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro wa first aid na ũhoro wa mĩaki rĩu koguo rĩu gũkũ kambuni kũngĩgĩa nĩ kwagĩa na
katharura Inge convert ndikirete gloves na ihenya na ungikorwo ndikire mwega ni ngatho kuri mwathani witu ni gutumenyerera na gutuhe mahinda mega makire thiini wa thi ya mathako twagirirwo tukagirirwo tukaigwa tucanjamukite makire ni ndo nginya wa Harambee Stars ni gukorwo matukinyithitie hau matukinyithitie ukinyiria riu koguo twina maundu macio mothe na mbitika cia mathukuru ma secondary igitiri huo kuria mwena wa Kakamega na no turakiona timu cia bururi no thi na mbere na gwika wega na gugicangara na njira itiganite na twagikenera Ngai ni undu wa maundu macio mothe tondu nuo tuhotithitie athawi tugigikorwo tukiri haha tugacokeria ngatho nginya eroreria itu rucini ruru. Captain we mwe na gatota Harambee Stars itangikira gikundi riu nginya I think last Friday nyambe ngeithie mwiroreri twirigaine nake last Friday na nitumucokagiria ngatho ni undu wa gutwirorera every Friday. Ni ndaugire last Friday ngiuga ni ndari na itumi iria ciatumite nyoneta tutangikira hau na no he handu racokire ngiuga mubira ni kudunda especially kuria kwa Ramogi ni ndaheanite the same prediction no ngiuga twetere mubira uhurwo but I'm one of those that ma surprise ito ni timu ya Harambee Stars. Na riu ona nikio njikirire nguo ya umuthi na thaa mugwanja ni ngukorwo ngithi kuria Kasarani. Turatha kana Madagascar ngucani ya kweta final na one dominated ni Banta cia gatagati ga Kenya na bururi wa Tanzania. Tanzania baraturia tiriri you speak very poor Swahili. Haiti ugali inaitwa sima. Haina shida. But the good thing is ni maramenya atiriri kiu turauga kiretwo ugali ri makauga sima ri turaria the same language tondu nginya bado ndaigua makiuga itu mchele inaitwa wali no no wauga mchele na ramenya ni wali so you are communicating so whether ni sima ama ni ugali turaria ro wangima kurashokire murero atiriri hamchezi nyinyi ni mambo na pesa sisi tuachezea badge yetu ya Taifa Stars nyinyi mwacheza sababu ya pesa riu ni urikiria badge bereji ini kigitumaga andu mokire makaruka ni urikiria badge makaruka mawiri ona ndikitwe haha by the way rega kuriho oneka ndi wikara ndungiroka ona hinya wa kuroka kuruta ku so badge ndingikurihira nyumba so as much as ni urathakira badge ri sai football ni biashara. Haya riu tucoke riu ngucani riu ya Harambee Stars tatwire turehariria atia mundu witwa Mugure wa Karuiro na Festus ole kwenda kwambia ni tunyitithitie thinga mehaririria maya tondu ukirora Madagascar ri ure mara performire thini wa group yao ya gikundi kia B ni marathakaga muthako very defensive na mundu gwitwo Makathi ni araikorwo akimathurimo gwa akimenya uria nake riu abatie ikorwo agibanga muthako wa muthenya wa umuthi na koguo akiaria muthenya wa ira ni arataririe uria ehaririirie of course ndagikiumurania nigetha andu megwitwo Madagascar matiga kimuye pini makimuye kandi ciake no ni ebangite na kuringana uria tukoretwo tukiona o hindi ciothe o ngucani tukiingira gabanga athaki na njira njeru na rimwe nginya agatu surprise tukariguo ndarikana kwa akiruta squad ya guthaka na Morocco andu ni mambire kwa kugia na hahu niguo ati ni arrest mundu gwitwo Austin Odhiambo anga ningi ni atiga mukona ta mundu tare kugambora gambo na athaki no kiuga ni ndaika naite guthira ukona ni aramenya niki areka na ni ara he no ndu ararongorire ukorwo kana ndomiriri arakorwo kana statement arakorwo akimeka akogo turatanya mundu gwitwo Makathi ona akiaria ni uraigwe na confidence ni aramenya Madagascar ti ahuthu na makire tukimamurika thini wa muruga wathi wa FIFA turi hega kumacinda tondu tubangitwo namba igana rimwe ria kenda marugamire namba igana rimwe ria 10 ngwicira na 5 korwo ndikuhitia koguo kirora in terms of football twi better kumakira no muthako ria marathaka wa ku defend na mena goalkeeper uramaguna hanene koguo mundu gwitwo Makathi no nginya atigirire ni amatha bao ciake katagati ka muthako kana rungu rwa kana ite tutigirire muno tutinathi kundu gwitwo penalties tondu mena goalkeeper marahuthira na njira uroneka urashagarara muno no very nice we koguo to avoid muno na ndiramenya mundu gwitwo Makathi ni ari uhoro ucio nigetha gutigirira we ni amathira uhotani rungu rwa kana ite na nikio mathite na bena ukihariria na ukinora makiria na munyakanda kiri na injuries gutine muthaki ukiri na nguraro ati kukorwo kimuiga ari mari na kadi ndune othe ni macokereirie gucire Erambo na kikwa tukire ni available gucenio ya umuthi koguo ena selection athaki othe makiri available auta gwibanga nigetha akihe akenya maumirira mega umuthi hwaine. Thank you muno wa Karuiro. Tatiri captain. Ni wakaniro ni Chicago game ya na Zambia.
Henry he kundu kumwa tumita tunyitirira marana ngumi. Yes. I think sometimes you don't change a winning keeper because ukirora mundu ta Brian Omondi ri akianjia ni ari na tension especially tugithaka na timu ya DR Congo. But uria thiri agithakaga ngucanio ya Morocco ugakora ni athakithio ngucanio ya Angola ukona mundu ucio ni ekate ni ara settle. Yes. Yakiheo man of the match ugakora ni ara settle. So I think as much as Benni McCarthy ni ara rotate squad yake ri I think afati ku rotate the other positions no goalkeeper aikare uria Omondi. And on the same note how Eunice auga ati Madagascar mena keeper mwega would agree, but sometimes muthako ino wa mubira kwiragwo when you are goalkeeper is the man of the match ukamenya kwina thina mwingi. Yes, at least for Kenya nyamuyo ya man of the match spread to kuria Austin kuna Ogam kwina goalkeeper ito no ayare for the 3 matches consecutively he had to goalkeeper. So when your goalkeeper is the best man on the pitch ukamenya uhena thina na I think Benni McCarthy should capitalize on that. Yes, he muthaki urerwo uragano muno na gugatika ni akoretwe consistent to Silly Owino Sylvester Owino. How have you been impressed? When general agaginya technical when hota kurora muthaki ukarora technicality yake technical ability yake no karora guthoma game no karora ginya kiria kimbere yake. How important will he be together kana timu ya Madagascar hwaini? I think kindu kiria ndendire na Sylvester especially magithaka magipartner na Omija they are good readers of the game and they are very swift. Arafu ni undu wa gukorwo mathakite haria Gor Mahia mari eriri ni marahota kuiguana muno. But I still think level ya Owino and Omija na Kibwage ni the same. Tondu warora Sylvester no the only player thino wa Harambee Stars mundu thakite ngucanio ciothe inya na aga clock 90 minutes. Aya ange ni mahurukithitio Ogam akina Okwaro ni mahurukite. So I think gukorwo Sylvester very swift and good reader of the game. Iyo ni iratuma akorwo riu niwe core haria defense ya Harambee Stars. Na direct expect ni egucenjio ni uria umuthe ni egucenjio ni McCarthy, but tutire turamenya kana ni Kibwage okwanjia kana Omija ni egucokio. But the good thing with Omija ni mundu ungiuka gucenjeria game anytime, na when you want to defend no thake na Omija, no thake na Sylvester, na no thake na Kibwage. Na Sylvester na advantage ya ukorwo no thake on left back no muthakithie right na atire handu atangithaka hau. So I think yo ndio advantage yenye McCarthy nayo thiini wa Sylvester Owino. McCarthy yesokete kana hakiri citu nĩregire na hiki ni kimarendera jambe ni ara trend muno Nyambura arajuriria atiriri Wairũ Nyambura arajuriria atiriri marathie gym na hiki marenda mundu na tarareka ndathia gym but that's a banter matura ndike murenda kwiragwo riri wa maithori tirwake twa ruthiomi koguo ni ukiona ona TikTok ni arachachisha muno matirona toro ndika nikiria kana nginya kauta moici cia kiria kiragekira ekira mato akagorukia iritu agukuta no ni ku appreciate riu ni tukaru kiharo uri urandikirwo na ti wa hiki kiharo ikirario tiri guku kiharo muthi ni wanataka gucenjia line up ngiathi na line up ira twanjitie nayo rita ria mbere tugithaka gucenjia ya mbere ya guthaka na DRC kana eguthia egwikoria ekaga tukoro tuna unpredictable line. Benedict ni mundu wa gusurprise andu koguo na gutire mundu ungimenya yukorwo akiambiriria nau na yukorwo akihurukia no uhoro wa bata ni atiriri ngucanio ciothe tuthakite cia Harambee Stars gutire ngucanio twahotana makiria ma bao imwe koguo na igire tugathaka turi anegererie kadi ndune igakorwo ri defensive na koguo rona ni arahuthira muno guku thutha defense midfield ya attacking kure thutha gutigirira tutina ne na mieke ya gufungwo bao koguo umuthi tutingimenya gufanga ure gufanga no intention yake ni ndiramenya arakorwo akiintend gukorwo akirikiria muthako thiini wa ndagika 90 koguo no nginya rore ni arambiriria na ikiro gia forward na makiria kuria thutha ni undu wa gutigirira ndana he mwanya nyanake cia Madagascar gugitufunga tene. Captain muthi Harambee Stars na ni dominate ginya program ino na program icio thikorwo igikoko ni tukumihe ndagika iria ciagirire. How have you been impressed na kamunda ka Mansour? Mansour is a good player. Ne twamufikirio haha magithie guthaka under 17 no kirora Benni McCarthy arauga ena plans cia kamwana kau for future. Ona gutuika tutiramenya Benni McCarthy guikara guku hinda rigana atia araugire nenda gu coach every weekend a club level. No kirora Mansour hindi ria twathakaga na Gabon World Cup qualifier haha Nyayo aigirire left back
namba 3 yo tumitaga traditionally namba 3 no riu thaicio kirora mbitikaini cia Chan Makathi aramuthakithia ta namba 6 tondu Makathi augire arorire training hari akirora mundu ungiota kumuthakira 6 yo wega mundu cool mundu kota ku destroy those passes akiona no kamwana kau no menyeke na defensive abilities nyingi. Yes tariu na hindi twathaka na Gabon ri uria niwe warutirwo Abudo Mar niwe warutirwo Marcelo agitinde ko mbere gagithaka hutha na gathakire around 15 minutes na gagithaka wega no kona kena future. So I think uguo niguo nginya ukora muthaki ni acenjirie namba tondu riu ukirora Harambee Stars ri kareto gagathaka namba 6 because obviously ukirora hari left back ri experience ya Abudo ni irateithia muno na kwena Marcelo na kwena Marcelo watu warugwetano international national team na kwena Siraj Mohamed yo wathakire hindi ya Morocco. So ukirora chances cia Manzur on the left side ri ukona hatiri so tuhota gukora mwisho tuigwete this player ni acenjio kuma namba 3 na ni atuika namba 6 because he's playing so well. No anka witu gatagati no muthakire gukora kianka gatagati omothe okay kana no ruto giga I think the men ability ciganaine na uguo Eunice arauga ri mundu gwitwo Makathi ndungiota go predict gukurera kikosi kiriko tondu ukirora hau gatagati twina Alpha Onyango Alpha Onyango ni ahurukithitio game igire ndajitie ugakora akiingira second half kwina Marvin na Boire hau hena Chris Erambo uria waheirwo red card ona before hetwo red card ni athakire wega ona hindi ya Ngolo Kasabu ni athakire wega so hari agatagati ndungiuga ati no specific because ukirora othe mena ta level hanaine ona Makathi ni arakorwo na thina wa gucagura timu because othe ri ndaiguire Kibwage ira hwaini akiuga othe mena level ciganaine na hari 27 players ri around 26 ni macamite mbitika ici cia Chan no turagethaka na Madagascar game ni thaa 11 uhora mashabiki mu tukinyetie ha kuratikite ni ko hindi kutwakirirwo sanctions ya mashabiki thutha wa migendere itu ya gitoma tugithaka na Morocco tukirugirira iguru wa ihingo atwiko maundu mateguthie wega no CAF kana report ya CAF ya thutha wa ngucanio ya Zambia ne raumire ri positive atondu ni ronire gutire kindu gutire na ban iraumire kana mukana wothe ugikitwo ati na ni turonire hwaini waira tukiongererwo namba ya mashabiki twaingirite twerekirirwo mashabiki 27,000 ere equivalent to 60% ya capacity ya Kasarani gukinyeria riu na ikiongerereka ginyagia 80% na mathabu maracio marakirehe riu ningi rugari ungi nenda-ini ni andu kurigwo ka ni 38,800 na magana mana ka ni 36,000 no kuringana na mathabu ma FKF twagire uko mashabiki makigira me 36,000 ere equivalent to 80% ya mashabiki maria mekora makigira kiharuria Kasarani hwaini wa umuthi na iharo cikihingurwo kuma kwambiria thaa 6 ukingirwo guo ginya ru mufiro kiambiririe na ni undu aria matari na tigiti uria andu aria matari na tigiti ni turai na mundu gwitwo PS Elijah Mwangi guku muthenya wa ira na ni aragituheire miari ntuko tukimithikiriria no gukire na fan zones ni ciongereirwo kuma iria ciari 8 ikambata guo ginya namba 13 gutigirira area ciothe na makiria ginya micino minene ya Eldoret na Mombasa ona oni magia kanyaga gukorwo makikenerera mwago wa Chan matika agikoma matina yo ta gukorwo magurite tigiti tondu ni kwari ginya na githina kia website ni ya kiria ya MOK kugura tigiti icio andu makikorwo makihingiririo nja na nikio raigwa ginya Kenya twekorire tukiingira mwena wa Tanzania kuria Benjamin Mukapa tukigura maithe tukwaria ndeto yo na ngetabatigwa meri ya riri ya PS wa mathako gitwa Elijah Mwangi na ni turahoya Akenya angikorwo wendu na korwo na kamweke ga gukorwo na tigiti tafadhali ndugoke Kasarani tondu ndugetikirio kuingira na security iguru muno oria twekire Sunday nogwa gugakorwo rucio Friday farafara ni gukorwo miena imwe ikihingwo nigetha security korwo iguru no ndukamake tondu ni tukuhaririirie fan zone hari Ruiru Stadium hena fan zone ho andu a Ruiru aria mahingiririo Sunday gukira haria bypass mwina handu ha guthie ni tumuhaririirie screen njega sound njega ona andu ako watumbuiza haria Crescent o hau wahituka Githurai twina fan zone yengi ho aria mera-ini yo no meyumirie ona haria Githurai haha o haha kwina highway hena kiharo gikoragwo hau wahituka stage na hau twina fan zone yengi wathie Dagoretti ni turahingurire yengi haria hakwina empowerment center riruta andu a Dagoretti mweyumirie hau
nä må ndå gwä two Elijah Mwangi å rä a nä PS kana mwandäki må karu thä wa ministry ya mathako akiuga na nä wagweta ä yo nä kweheria pressure ya macambiki kwenda gå thiä kå ingä ra kä haro na ngå ciria nä rä ciria rega ngå ciria nä rä ratå mä ra tuongererwo kuma 60 nginya 80%. kå ringana å rä a twambihithire må thenya wa kiumia tondå gå tiarä na må titimå kana ndindikano kä haro-inä gä a Kasarani andå makä geria gå ka arä othe matarä tigiti na nä kwarä nginya wongerereku wa security warä må nene må no koguo må ndå wothe tarä tigiti gå tirä må ndå wathire kå geria gå penya kana gå geria kå ingä ra Kasarani atarä na tigiti othe nä maikarire kå raya na niguo nginya barabara nä ciahingirwo koguo kwä na matå ra ndå ngä akuhä rä irie kä haro gä korwo ndwarä na horo wa tigiti no rä u å må thä gå kä rä na mweke cionero icio gå kå gatagatä må ciå må nene wa Nairobi Archives kå rä a Uhuru Park mwena wa Kibera kå rä a Camp Toyoyo Jericho ciothe cikä rä kuo nä getha tå tigä rä re å tirä må ndå ahetå kä rä rwo nä mwago wa Chan tå taranä rio thä inä wa gå korwo tå kä andä kithia history arä rita rä a mbere timu ya Harambee Stars ä raingä ra ikä reka rä a quarter finals ndä rä yakinya gå kinyä ria hau by the way. I think ona Naivasha ndronire for the first time nä mekå gä a na nyamå ä yo ya fan zone na I think nä kaå ndå kega må no tondå ndaiguire after kwärorerwo gå kå Nairobi akä bä ra na kå rä a kå ngä rä no aiguire the other parts of the country nao makiuga nä marenda gå twarä rwo motungata macio nä getha merorere må no må bira å kä rorera gwaku nyå ndå korwo wä cama to kä rorera na andå hau tå ra-inä so I think it's a good move na nä kå heria pressure kå rä we under pressure by the way twä ta Kenya kå ringana na å rä a game ä no hana na coach nä marä tie rwanjä no arä tie na coaches kana tå na mä rio ya coaches no maraugaga atä a å kä thikä rä ria kå ringana na coach tondå njä nä ramathikä rä irie of course nä å rä marauga ngenda kura makathi arauga atiriri ni aramenya Madagascar ni marathaka muthako hana atia na ni aramenya na ni aramenya nginya aigwa wenzetu wa Taifa Stars na macambiki uria maramera ati inyuĩ tiga mwahotaga na mbaũ ĩmwe mũgateithio anga nĩkĩ nĩ mũgũtũngana na Madagascar mũigue mũbira ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthakwo no rĩu nĩ arakĩmenya nĩ acũthĩrĩirie nako na mũthako ũrĩa ũhana na koguo nĩ eharĩrĩirie na nĩkĩo tũrauga ũhoro wa skundi ĩrĩa kũhũthĩra ĩgũkorwo ĩ surprise tondũ we nĩ erewete Madagascar ni timu ya muthemba. In fact on the same nererire athaki ake uguo Eunice ekugite twahotaga na mbaũ ĩmwe ni aramerire this now is knockout na mbaũ ĩmwe nĩ ĩgĩragwo so 2 is always better than 1 so mafunge mwere matika relax magathi gwetha mbaũ yake nigetha at least ona opponent ya fungari ĩgoka 2-1 mukanyitirira game ĩgathira ndina maundu merĩ ndĩra twĩke gũtũririkania ngucanio ici ingĩ cia quarter final tondũ itũ nĩ ya Kenya na Madagascar kwĩna ngucanio nyingĩ gũgĩthakwo quarter final ucoke rĩu captain no gũtũrĩria kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nigetha na niĩ heane mũndũ ũrĩa ũgũcokia tia nigetha tũkĩrĩkia rĩ tũrĩtangatha ahotani atandatũ na rikana mwĩrori na kanya ga kwĩhotera kana kũheo scarf teno njĩkĩrĩte ya Harambee Stars iyo ngĩkĩraga hĩndĩ ciothe ũkarikana ngucanio cia Chan Harambee Stars magĩthaka na Madagascar mũthenya wa ũmũthĩ kĩũria nĩ ũkũrio nĩ First Stars no nĩ thutha wa ngucanio icio cigana ona ngucanio icio ingĩ inya cia quarter final na ndĩreciria wĩna cio mũndũ gwĩtwo mũgũre ngucanio icio nĩ megũkorwo magĩciona thĩinĩ wa screen ya mũthenya wa umuthi kana cia muthenya wa umuthi thaa 11 cia hwaini gukorwo ari Kenya magithaka na Madagascar kiaruni gia Kasarani thaa 11 cia hwaini kuria Tanzania aruna itu magukorwo Taifa Stars magitungana na Marrakesh mwandu mugutwo Morocco rucio ni cio igire cia umuthi rucio Uganda magathaka na Senegal nio ateteria gikombe kia ngucanio ici na ke Sudan agathaka na mundu gwitwo Algeria riu tukigira semis ikerekaria semis muhotani gatagati ga Kenya na Madagascar agakorwo agithaka na muhotani gatagati ga Sudan na Algeria ni A na D na ke muhotani gatagati ga Taifa Stars agathaka na muhotani gatagati kwa Uganda na Senegal koguo no gwikore Uganda igithaka na Tanzania tigo gwira igagati irenda guthaka na ithi huthu muno sibagitwo guo gathaka na D na B gathaka na C thiini wikerekania na ni wiki no iroka gatagati-ini ka wiki koguo final gathakwo the other weekend Saturday ya na riu yo Kasarani by the way kana ni bithu gakorwo gukatithi gwakorwo final igwitu no ni tugakorwo final na tabe unjiri ati mashabiki ma Tanzania taguthaka na Morocco tena mashabiki hata guthaka na mashabiki tondu you know bante icio tukoretwo nacio social media ri ni thiite gakinya nginya handu murenda riu kunuhana tondu ona ndaigire Murkomen agithaka ona muthako ucio tugure tigiti wa kuria Tanzania ngucanio na Morocco na tutikanathi riu kiharo gigakorwo kiemu mashabiki no hota Kenya kwa ungehota ona he pastor wa ku Tanzania ugaga atiriri haithani Kenya ni nchi ona Kenya tari continent kivyake tondu mashabiki maremererwo ni kugura
website itu ya moko ya rema yakwa makugura tigiti ri othe mumurukire makira na atiriri tuthi tukagura cia Benjamin Mkapa na matigathie riu no na riu ni gukionoha agakorwo ni kuri riri agakorwo ni kuri digital colonization ni Kenya we are the best in Africa leave alone East Africa we are the best in Africa tuikarire kira bundu Nigeria na South Africa ni mahoire muhera tucogothagwo nginya ni America makerwo Kenyans on Twitter coming uria kiuria nigetha nguhe mawatho na ngwire uria kwihotera tukugite twina scarf ithathatu turaheana na ni teno teno ihubitwo ni githiji na kiuria kiria turorio muthi ni riria timu ya Harambee Stars kana timu ya Kenya Harambee Stars yathakaga na timu ya Angola no wafungire Kenya na ningumuhe kahindi kanini Kenya yafungirwo ndagika ya 7 ucio wafungire ri akeequalize ndagika-ini ya 13 tugithaka na Angola muthaki ucio ni uriko ukumerite matume ajako gutuma haria YouTube goya aja ithatu ara to YouTube live ito ya Inoro TV na namba ito SMS ni 22488 the first correct 3 answers ya namba ito SMS na the first 3 correct answers cia YouTube na tuko hena uwazi kuga tuko na ukora nikendaiga na tukadumire namba yako ya kawaru ona tugatumire ukawaru na tugatumire ukawaru ona matuma tutigo ona matumire ni disqualified uhuthire 22488 namba ito official SMS na ni gukorwo na namba yaku ya thimu hindi iyo ino ngi watutumira tugucoka mugura karuni go communicate nawe ona namba yaku ni ukumenyera communicate nawe nigetha uherwo kuherwo nyamu yako itubitaga scarf ni tuthie mathako ni magi ma secondary no tuthie ma secondary school games ni marathire kana no marathi na mbere ni marathi na mbere finals igwicire iri itathakitwo igukorwo ikirikira muthenya wa umuthi tondu closing ceremony na maundu macio mothe makorwo mari ma muthenya wa rucio thank you very much no riu gukiriria turikitie gukirikiriria na makiria hena athaki mahetwo mweke athaki othe mari na wathe makiria wa kuona nicio athaki mari na wathe wa kuona makiria kuma kuria thukuru-ini wa Thika School of the Blind magithaka mithako ya goal ball na mithako ya showdown ni tennis ya athaki aria matarona magithaka na tumibira tu twao tuko twikiritwo kirikiri kana nyamu cia kunegena mamenye mubira ukihituka niguo cio magithaka tennis na magithaka mubira ucio wa goal ball Kenya irakorirwo igika wega thini wa mathako macio ikimathangoga ya silver ya thini wa muthako wa showdown kana tennis iyo na goal ball magitorio ni bururi wa Tanzania no ru thengia wa macio gukire na maya mangi ma volleyball hockey muthako wa mubira wa maguru ndionire final twatigirira ni musingu guigwita cira ucio ni ugutuga tondu game yao nirateaneirie cira ucio umotuo thaa ici rucini nigetha mamenye gatagati-ini ka Musingu na St Joseph iyo itagwo Jobo igucamania nao gatagati-ini ka Bukedia ya Uganda irarutire Butere Boys ya Kenya bao imwe kwa noti koguo uri okuhitukio muhotanire no gucamania na Bukedia ya Uganda na kukuria volleyball ni ya airetu kwa Ndanze iguthaka na Kesogon iyo ni ya Kenya I think ni Kenya Derby then Cheptil mwena wa Arume iguthaka na Mugongo ya Tanzania ya Uganda then handball boys St Luke's Kimilili ne ya Kenya iguthaka na Adegi boys ya kuria Rwanda na gwiciria betika ici kaigirira irathakwo nja wa Kenya ni tukoragwo tugite uhondo na gwiciria people andu akuria Western Kenya ni matreatetwo to entertainment tondu ni turonie ni ngucanio irathakwo na quality ya iguru muno na level ya betika icio iguru muno so I think thini wa East Africa kwina talent no Kenya ira uria ritari turahetwo timu nyingi makiria ma timu ithatu riu rakoraga in group stage timu cia Kenya ni iracamania na ikarutana so I think that also worked to the disadvantage ya bururi wa Kenya Nduri soka haria ta YouTube ro channel itoro ritu ya datatu ndagika tondu mandikire ingi biu na nigetha tumenye andu atatu aria mahota a YouTube ino ya kiria yakoretwo kite yakoreta itari iraingira ciothe ya 22488 tukuya atandatu hau makoro matokite na nwo gucoka umenye uria megukinyirwo ni kiheo kiao mundu bitwo mura wa Karuiru kugo ni kumenyera kumakinyira ni kumahena mbere megukinyira nayo nigetha manegere kiheo kiao aja Yuma Austin Odhiambo nendiga na the first 6 ni tumerire mekire namba ya thimu tondu tukumanyita namba ya thimu ndagikira hato ha ni muingi
namba ya thimå rä ha ndagä ku namba ya thimå rä u ndä tå kå menya nä gå ndä tå kå må kinyä ra tå gå kinyä ra atä nä kå ritå ha må no tondå wa rä rä tå rä coka tå må nyite atä a rä ngä marä twarä marä må ndå å rä a å kå gwetwo må hotanire angä korwo by the way tondå makä rä live nä marathikä rä ria nä marakä onera nä ndä ona må hä ndä njoroge ndä tå korwo må hä ndä njoroge nä we wandä kire wa mbere anjaima ocino thiambo na ingä na penalty tå gä thaka na timu ya macoketie nake John Buroti Austin ti Agostin ni Austin koguo cio ni arakigwa ngorora tå rore rä rä må hä ndä rä thutha wa må hä ndä njoroge rä hena Simon må rä gä å cio sawa namba ithatå nä Willis må rä ithi tå tigithe må hä rä ga wa Sara watho maitå tå tikaga maune nä må gå tå hinyä rä ria tondå wa rä rä nä tå koragwo twä cirå rä kidogo maå ndå-inä mangä koguo orĩndĩ twĩ na mũndũ gwĩtwo Mũhĩndĩ Njoroge na Simon Mũrĩgĩ na Willis Mũrĩithi na twĩ na Leonard Mwendia twĩ na Jacob Wahome na Wahome no tũmũime tondũ andĩkĩte rĩtwa rĩmwe no nĩ Odhiambo ndũngĩmũtunya koguo rĩ andũ aya atandatũ Mũhĩndĩ Njoroge Simon Mũrĩgĩ Willis Mũrĩithi Leonard Mwendia na Jacob Wahome na Stanley Njoroge nenda atandatũ maingĩre inbox ya Mũgũre wa Karuru fan page yake ya Facebook ũnyandĩkĩre niĩ ũyũ na namba yakwa ya thimũ nĩ ĩno oro rĩu ngĩrĩkia haha nĩ gũkũhũrĩra thimũ screenshot ya andũ acio atandatũ tuone ũrĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra scarf yaku thako ĩna rori rwa nyamũ citũ ithano cia kĩrĩa no njogu nĩwe kĩhetwo kĩrĩa kipau mbele na ĩna rĩrĩ na ĩna material njega mũno yakwa nĩ kũhera ndahera no nĩima yakwa ndaiga tũkũhena ithano neno yes so nĩ twaiga nĩ tũmagwete rĩngĩ nĩgetha na twĩka ina agreement tondũ rĩrĩ reke ngwĩre indo ici kĩheanwo rĩ ndũkarenda gwĩka thikũ ici nĩ cia mũingĩ nĩ coka ikarehe warĩ mwarĩ ota gũkora handũ ta mathomega andũ acio atandatũ ũrĩa screenshot ona nĩ weyo nĩ tũhũrĩte wauga nĩ weyo kuma Mũhĩndĩ Njoroge tuga twĩ na Mũhĩndĩ Njoroge Simon Mũrĩgĩ Willis Mũrĩithi Leonard Mwendia Jacob Wahome na twĩ na Stanley Njoroge acio mũrĩ atandatũ mũthiĩ inbox ya mũndũ gwĩtwo Mũgũre wa Karuru by the nginya TikTok atiri handũ tarĩ moka inbox guothe Mũgũre wa Karuru na nĩwe akũhe namba ya thimũ nĩgetha ũmenye ũrĩa kũiyĩra kana ũkũmũnengereria kĩheo gĩake nĩ tũthiĩ rĩu maũndũ mangĩ tũgũthiĩ kĩ nĩgetha kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria rĩu tũthiĩte wega tũthiĩ rĩu ũhoro wa nĩkĩ PS arakũria ũhoro wa iharo mundu gwitwo Mwangi ri PS Mwangi ni ndamuthingatite muno muthenya wa bahati ni etigagira guka wa mwita ndarega tajira ngai amurathime na muturia matuku maingi tutungatire ni ndiramuririo horo wa iharo citu tondu ni tutunegenete muno nundu wa iharo citu na makiria kire kia ruringu o kuma miaka igana na devolution ikiambiriria kuria gwitu Karau Stadium andu othaya andu ara ekipi ari othe marendaga ukorwo wa iharo ciao ikorwo igicokereria na kuria kaunti ya Murang'a na riu tondu tiri ndirakiaririe ndigunda meiguire mĩario ya mũndũ gwĩtwo Elijah Mwangi mwandĩki mũkaru wa ministry ya mathako agĩtwĩrĩra ũrĩa iharo icithiĩte na mbere na gwakwo na nĩ tũkwenda twĩkĩre wũira we kwanyu nĩ ũgũtwĩra kana mĩhang'o ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Karau kũrĩa Othaya kũrĩa Mũmbi kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa Ruring'u kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ona Kĩrigiti nĩ aratũria nĩ kĩrathondekwo twambe tũthikĩrie mĩario ya mũndũ gwĩtwo PS Elijah Mwangi nĩ tũkoretwo tũkĩharĩrĩria team citiganĩte of course tũkĩgerera federations iria ciĩkuo na oho nĩ tũrageria kũrora grassroots ũrĩa tũngĩkinyĩra athaki aingĩ arĩa mena iheo na nĩkĩo twĩna iharo nyingĩ tiga icio ndagwĩta tũrathondekire gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa CHAN ũngĩthiĩ Murang'a he kĩharo tũrambĩrĩria oro rĩu gwaka kĩretwo Mũmbi Stadium kĩ harĩa ũguo town already contractor nĩ aheanĩirwo nĩ maũndũ ma mũico tũreka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wathiĩ Nyĩrĩ kĩharo kĩrĩa kĩambĩrĩirio mĩaka ĩtiganĩte gĩtarĩ gĩathira gĩa mũgĩtaga atĩa nyoneka nĩ mũkĩũĩ ĩno nĩ gĩa tene kĩa Ruring'u nakĩo kwandarathi mũndũ ũrĩa ũrakarĩho na rĩu na nĩtũrambĩrĩria kĩngĩ harĩa Othaya wathiĩ Othaya nĩ ũkuona nĩ hakĩtwo biũ kĩharo kĩrĩa kĩrarĩ harĩa Othaya kũrĩa oro Karau already nĩ tũraheire jeshi manyitane na kambuni nĩgetha nakĩo gĩakwo na kĩteng'erange ona wathiĩ Laikipia kĩrĩa ũkuo no tũraka wathiĩ Isiolo wathiĩ Meru wathiĩ Embu harĩa hatigarĩte nĩ tũraka na Kĩrigiti ha kaũndũ kanini kahanĩkire nyaki ĩrĩa yahandĩtwo ĩkĩaga kũiganana wega tũkiuga yambũrwo na rĩu nĩ ĩrekĩrwo ĩngĩ ũngĩthiĩ nĩ ũkuona nĩ yambirie gwĩkĩrwo ĩngĩ tondũ kĩharo gĩakĩrĩ gĩthiru no nĩ twendaga nyeki ĩrĩa ĩthakagĩrwo kimataifa ĩkorwo ho
na nigwenda gukwihoya mwiroreri we hotanira kiheo ri ritwa riri we ita haha ri ona gotrio ritwa ria kuriria rikoragwo riri ri ukorwo nirio we wandika ritwa ria kuriria we itaga riri ringi ri ango ita njoroge wa githinji ri ndukaige ita njoroge tondu ha hena njoroge ri ha hena njoroge muhindi na hena Stanley njoroge koguo ukiandikira mugure wa karoiro inbox haria TikTok kana Facebook yake ri ukiandika ritwa riaku na namba yaku ya thimu ri tuonie uria kwitite haria nigetha turingithanie tondu ukorwo na uwazi na ndirigire atiri wenda wega ri ere turi uhora ko hana torahe na hendio ndukana uragonyora andu hanini uguo ani ugwikorana na tondu menye turi ane metuko tutuingire he mundu no athie auge ni nie njitirwo murigi na no ndarora profile yaku na timeline yaku tiwe ndirona tari we murage tukoguo mundu gwitwo tari na materuta ma muthuri jo itagwo abu na nituna ruta mundu gwitwo uri ona ndimwendia ni ndamuona itaga Lenileni ndakwanirira Lenileni kule mwena wa Facebook ona Simon Murigi ushari ni ona namba yake bakene ndamuona koguo ni uge niwe na no tugu confirm bado ka niwe tondu nayo ere no ya AI nego tuonia mau ndia tuthi mashinani ndio wa mathore matutwarite ri tutikire tuthi mashinani na ndina mashinani mariri makure kure kero gitagwo Dubeli ri kure Dubeli kwina ngucanio cia kurikana murito Moses Ranje ona kadi ari mundu wa mufira muno ku mwena ucio wa Dubeli na Bonanza yake ri igatha kwa mthenya wa rucio gakorwo cigucanio 4 kana timu nya cigatha kana no gathaka nginya final na mwezi wa 24 ni Sunday ndatumiro ni mundu gwitwo Thomas Kimari wa Grato maranjira atiriri Dubeli Rising igathaka na Kiambu Road wazee na Kiamba wazee ithake na Dubeli Seniors aria makahota na mathie semi final aria makahota na mathie final nginya thake nda ni muthenya wa Sunday nda ni aritari ya gatatu ndatumiro ni mundu ni Moses Ranje ndagitari akiririkanwo iwe ngindi nayo nigetha njoke gwikirie mundu gwitwo captain ri ndina ngucanio kundu gugitwo FKF Kiambaa Sub County League ndiraheo maumiriro maria marathakirwo weekend Globe C irathakire irahota Scorpion bao 3-0 Gachorofera irahotwo ni Black Petals na bao 5-1 Star Shine iragutha Milimani bao 3-1 Kagoya ngucia ni Kagoya irahotwo ni Gathanga na Gor 2-1 na United ikahota City Park na bao 2-0 Muthurwa irahota Kiambia munya kunditwa gwe timu itago Kiambia iraguthirwo bao 4-2 ni timu itwa Muthurwa Mucathera gutha Kawaida bao 2-0 ni cio tumirwo ni Mwalimu ma Kimani ekwitwo Mayuyu ni muigwa mundu cio Mwalimu Kimani ku ni Mayuyu ona ndona ni ekundumeire mwena uyu no revision tuguciruga tuthiria ndumeirwo ni Kaka Kim uyu ni photographer kuria Naivasha murata wa Yunis muno aranjira rucio Saturday kwena FA Cup semi final kiharo-ini gia kiandege kuria Karagita kuria Naivasha Saifa igathaka na Plante Kenya muhotani akegatira tigiti wa kuingira final naguo ni gwathakwo playoffs muthenya wa Sunday kuria mwena wa iretu Kamere Ladies igathaka na Cardiff Queens Dafifi Secondary nayo Akuile thake na muhotani aria makahotana Akuile riu niyo yaingirire final mwena wa rume riu igacemania na Naivasha Saifa kana Plantec wena cio mugure wa kamera uke ndirona tari gucanira acaria ndina cio cia riri MCA Isabella wa kure mwena wa Thufukia menyirite ni mundu gwitwo Duncan Maina Tetu Zone Bullets magathaka na Young Stars akiumia thaa 8 Kahati mathake na Umoja thaa 10 Kieni Zone Miroreni magathaka na TVC thaa 10 na Okieni mathake na S Valley thaa 8 Subukia Zone Suka magathaka na Moro Boys thaa 6 cia miaraho ningi Moro macoke matugene na nduma gwitwo Spartan thaa 6 cia miaraho ucio cia kuria mwena wa Subukia cia mundu gwitwo MCA Isabella ndene cia kundu gwitwo nderu atigithiga ni githiga ri ni kuria mwena wa Kinamba kana ni kuria mwena wa Laikipia West de ngucanio cia mbere kana muthenya wa rucio gugakorwo kana muthenya wa Sunday cietagwo self sponsored league ya Githiga Premier League na Gerwate Lobere FC gathaka na Karia-ini thaa 4 Kisima FC thake na Githiga thaa 10 thaa 6 Expendables ithake na The Ace thaa 8 nayo Gatrima FC thake na Duroru ni thaa 9 na ndatumiro ni Kara muthurito Kara kuma Ngarwa Kinamba ndina cia Gilgil cirio PK Kimotho tournament iria ciathakirwo Sunday Boka yabungire timu ya Blue Line bao 10-0 Kairi ikihota Geteti 1-0 nayo Gesha ikiuma draw ya bao 2-2 na Karunga that was Karunga Junior that was week 1 ya beteka icio yes
na mundu gitoka mawala na tira njira atiriri by then hau hanyu na rucio na gakoro Sunday na gakoro andu etwa gitare mundu gathie kuona kama mawala na tihare gitare ndirahamenyire egerire ya kanjire na kanyiriri ndirahamenyire riu kanjire ni wodi itu ngirigiri haria rugongo na ni aranjira atiriri ni nĩ horo wa arĩmi aku nĩngũkwanĩrĩra nĩanji hena kĩndũ ndarĩ kĩndũ anengerete ona gũtirĩ mũndũ ugĩte nĩ ũnetwo kĩndũ nĩ ũrecuka nĩanjĩra atĩrĩrĩ kana Njoroge nĩakinyirie kamũrigo gũtirĩ kĩndũ wanengerire Kamau rĩu rĩ atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mathaa mahana rĩ itikari tũrore ngucanio cia ligi ya Ngeretha Manyanga wa Tagitano nĩ tũgũcemania kũrĩa Tuba nĩ tũkũmenyithia icio ingĩ cia kĩrĩa nĩ gũcikĩra kũrĩa Tuba yes ũrĩa EPL ikarĩte weekend ĩno ngucanio irathakwo cia weekend no kũrora tũkũrora kwĩna ũmũthĩ andũ megũtwo West Ham megũkorwo magĩthaka na Chelsea thaa 4 then rũciũ Arsenal magathaka na kirafu Leeds United haya no mũbira ũrĩa ũgathakwo wa mbere rũciũ nĩgũciona television-inĩ yaku ali kick off nĩ Man City na Tottenham yes ciana cia hotire ngucanio cia kũhingũra Chelsea and very convincingly Chelsea mageka mũthĩ na West Ham rĩ Chelsea nĩ yagũthirwo nĩ Chelsea mire draw na West Ham ĩkĩgũthwo nĩ Sunderland yamakirio mũno kwa njamba nĩ ithatũ kana inya haya icio koguo nĩ tũgweterera tuone ũrĩa megwĩka magĩcaria ũhotani wao wa mbere Man City na Tottenham nĩ ciahotire convincingly no rona how ndrona Man City it will be a tough match tondu ona ukirora Tottenham ni thumburaga City muno hata last season waliwapiga home and away so I think negucanio ndito no ndahe Manchester City a slim win haya Man City kwa mucie FC Bournemouth magathaka na Wolves thaa 11 rũciũ menegere GG haya Brentford mathake na Aston Villa Villa ni maumire draw na Newcastle for last weekend mena one man less na makenengerio red card koguo no magerie onayo nĩ hakanyitana muno makiria onayo no erie GG haya timu igĩrĩ iratura ithaka kũrĩa championship Burnley na Sunderland no nĩ ũrera makiria andũ negatindika Burnley hapa ni Sunderland yes haya Arsenal ni yahotire Manchester United na bao kwa noti gucanio ya ufunguzi naruri it's a very narrow bora 3 points zilienda haya bagethaka na Leeds United Leeds ĩragũthire Everton bao kwa noti no mahote Leeds na Arsenal nĩ ĩragũria mũthaki kana nĩ gũkorwo yagũra mũthaki retwo Eze ndikana gũkorwo rĩngĩ medical mũritũ mũno ndigucie nĩ akahũthĩka mũthenya wa rũciũ tonda kĩrĩkĩtie no kũratuĩka angĩkwo medical mũthĩ na Clio no athake rũciũ could that change Arsenal's fortunes ũcio akĩrĩwe mũthaki ũrĩa rĩu Gyökeres aragaga wagũmũteithĩrĩria harĩa finishing haya tũgĩthiĩ Sunday kwĩna ngucanio ithatũ Crystal Palace magathaka na Nottingham Forest na ndio ni Crystal Palace no ithumbũre andu ni rathumbũra no riu I don't know how they will cope without mundu gwetwo Eze na bado kuratuika uria no aume Mateta ukirora muno arafindagwo taru arora YouTube kana last season ile afindagwo muno ni Eze na riu nona game ya mbere Sunday ndagakorwo kuo so na bado no kurerwo captain wao no aume we witagwo Gwehi so ndio uria megukopa without those two players but haha ni no he Crystal Palace uhotani na uhotani waga no maume draw haya Everton na Brighton iwe mundu gwitwo kulingana na mathakire my problem with Manchester ni riri igithaka na Arsenal Liverpool na Man City ri ni rutanagĩria muno no riu yakora tu timu tutu twari ikaria yo ikahurwo ni mwambĩrĩrio wa kĩmera ni mwambĩrĩrio wa kĩmera na nĩtwĩbanga tegeo mathara ati Manchester ni arikaria Fulham haya ngecania ya mwisho Monday ni gatagatĩ ka Newcastle na Liverpool that's a tough match Newcastle Liverpool no either side because ono kiroro ya makoretwo magithaka of late Liverpool ni thumburagwo muno ni Newcastle ndojire atiriri kama shabiki ma Newcastle mari moru atia ni mathie kuruma Isaac ni tende mamwitaga Isaac the Great imagine it happens you know digano eruo muno na kwanza harĩa mũratiganĩra angĩkohe he mũndũ ũmwe ũrahana tegũturwo agĩkwaruzwo ndigano menya raro nginya kĩũteti iroko ũndũ ũmwe ndigano ĩkataga cross be it politics mũbira-inĩ kĩhiko-inĩ ĩkataga cross nĩruo Gen Z this maratiga wĩra na kuga atĩrĩrĩ tuonane ndigano ya rĩu ĩrero atĩa nĩ mũndũ angĩgũpostwo digano nĩ ire ruo so especially muthaki akiuma ri
akiuma kirabu ri ni ukoraga macambiki matirakena so njira yao ya ku express ri ni kuruma muthaki ucio nigetha mahone so I'm expecting the same and especially muthaki uturitio makuite na star wao ruta Isaac ri arauga ni kirabu kirageria kurega kuhingia ciraniro to uria meranire ni marenda kugeria kuruga magekira mbeca nyingi koguo ni megutura turwo muno tukire kende tajira gwagire jihe ngucire ndicoka kurora ire thakagiro kero gitwa Balaidos no ritarige tigathakiro Balaidos ni gatagate ka Mayoka na Celta Vigo na no wamenyekana gatuma gwete Celta Vigo ni undu wa awa yes tukamenya kana ni arite wega rucio ndina sarari ni gamba kurora ni gaikia ritho ndore kana Adrin ona ngoro sabu-ini ni turikara turikagia timo ni kwa jakurorwe ino ni ona ngoro ni junior kana ni kiri ni thio kaigwa ringi ni impress na kuugo makiria akarehwo hau ni turikara timu na turimiriraga muno Celta Vigo no ngucenire ndito muno kuu ri ni gatagate Barcelona ki defend ri rathaka na Levante na gomthenya wa Sunday Real Madrid igathaka na Real Oviedo ino ni ya promote cia La Liga hau ni no he Real Madrid na no he Barcelona ritari na ndirona ta kurugamio ni mundu you know seasons do vary no kore matigako na good run last season but in that match ni ngumahe upper hand yeah thank you muno nikaturikiri he tondu mathaa maitu ni mathira na andu aingire taru mundu gwitoki kiwapo kwenda yake heo kiukia wekoragwo shabiki sugu wa timu ya the Blues Chelsea mundu ni marathaka na West Ham gucani ya mbere na koro daimo ule wa mbere kwandika ke message watho kugite na imurata wakwa gutire kipendeleo na nikio tureka maundu mothe na uwazi ona ningiageria twikire nyamu ino yakiria Norway no nikuonania namba cia thimu keturikiria hau we ugai uhoro mathane mathira lady aratira mathaa itu ni mo tukumera atiriri mahoya ngai tugakorwo gikabu gitu kina kindu next Friday tugithi final magageria gucoka ngia na ihenya kiuria tukuturia so tukiuge horo ni ngatho ni mahinda manyu rucini rwega tucemanie rucio tabarira-ini ya kwanduka kuria mucio wa tugino tana Inoro FM tuna general show wa itha fethi ni cia chan atire ndutangaja tondu rucio tugakorwo tuigirite semis niguo no gahe no ndutangaja aca mara moja njoya nyita mpira no raigo horo no tutire kiharo riu twire mwiroreri witu tumucokerie ngatho ni undu wa gucokagira mathaa make muthenya wa Friday o muthenya wa Friday o wiki magatwirorera ni undu tucokagia ngatho muno koguo tuge umuthi tuhingira hau tugacamania nao kiumia giukite na tugakorwo tumenyete kana no turathi na mbere na mbitika cia chan twita Harambee Stars kana tuko tuikitio ja no ndina mwihoko ni tugutobora nginya kiumia giukite mere mutungane Kasarani ina tutungane Kasarani by the way umuthi ni heirwo rutha ni nguthi Kasarani na nikio uyu ni thiaranjire njuke na ngue no umuthi ni muranyona Super Sport kwa herini sana tokeni asanteni bye bye Look out for the glass bottle with a golden crown. Check nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted.
Modern Furniture Pacific, kaboni horani hare uthondeki na wendia wa gitekia Lickliner, kiobetwo na shuma ndito, o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge, o hamwe na itingeta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagora twakurehera o hakuja. Headquarter ito ne Kibaroiro, Nyujure wa Nibs College, Nyere Twerorengo na Naikuru to section 58. Vimone 0716 335555 kana 0748 4868 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Ugida gutuika njoro ya mashini nene kana heavy machineries. Okagoko Kilima Mbogo Highways Building and Technology. Thukuru tabrito muno ne iganda guku na nja wa bururi. Ukaũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tucerere Thika Garissa Road, Mugoga Stage. Kilima Mbogo Highways Building and Technology. The power to move. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda rĩa mathaa 72. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mr. Mwangi, hey, surprise! Rohiri, Bikoni, Fara, Ginyagaro no mwagathire. Ginyagaro no twagathire mbona githingithia. Pia otoria twerete customer itu ni ati twaruta ngaro ni tugwikira Rogiri na Fara na Beacons ciothe na niguo tugikite aria magurite ni thengio muno na aria matenyitire kanyamu kega guku Bahati Greens turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Ukaigwa tere Bahati Greens with high soap properties. Nayo hura thimu namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kore 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Mukwana umeshirikigere kana girigere niguo gutura na ndikwenda kuyohania maguru koguo ndukwenda gukorwo murugamiriri wa biacara nene. I believe that the opportunities are better today, but define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it, and it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think.
Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Irio to githeri. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Ceceni ya Inoro TV. Rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa rũma. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twenda gũthiĩ na mbere na kũrikĩra kĩndũ gĩtĩtwo ũhoro wĩgiĩ irua, na tũgũthiĩ na mbere ona tũgĩcokagia ciũria cianyu tondũ nĩ ndĩrona mũkĩndũmĩra message andũ aingĩ mũno makanjĩra please tuthoma message citũ nĩ nyingĩ ũmũthĩ tũmai igĩrĩ 488 nĩyo namba itũ ya SMS. Tũrarĩrĩria mũno ciĩgiĩ irua na ũreri wa ciana ũguo tũthiĩte nginya kĩndũ gĩgwĩtwo irua-inĩ. Mũthuri thayo. Karibu sana. Asante. Wikuwega? Ndio kuwega. Hai handu turakwaragĩrĩria twĩna athuri angĩ. Mũthuri ũmwe ũkũmenya mũno twĩrĩga gũthiĩ hake harĩa gwĩtwo Waime. Aranjĩra mũthuri ũcio no nginyagia no nĩ kwĩ gũkinyĩria icio. Nĩ ngatho. Atha icio ikuwega? Kuwega. Ngai no atumenyereire. Karibu sana. Asante. Ndũkĩgeithie roreri rũcinĩ rũrũ. Thayo mwĩroreri ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũhayo kanya kangĩ na twagaĩrwo rĩera nĩ Mũrungu mwene nyaga twarie 2-3 itwĩgie. Ninjĩ to Kĩrigi wa Ng'ang'a ndĩ mũirimu wa mbarĩ ya Gĩtitũ ndĩ mũihwa na cera mbarĩ ya Kĩirũ Mwangi mũciare nĩ Maina gwitũ nĩ kũrĩa Cura Kĩganjo Gatũndũ ya Kĩanda. Gatũndũ ya Kĩanda ndĩkĩũĩ Kabeta wa Karuri. Kũrĩa gwitũ kwa irimũ a mbarĩ ya Gĩtitũ tugaga ũngĩũka na cia thayo ũkũrĩa no nyue ona oni ha gũtiria rwaru no ũngĩũka na nguthi na ngotoko na mbang'a ciaku ngona mathimo tuthiĩtwo igĩrĩa makũmbĩ igũrũ. Asante sana wale wa Gĩcangi nake ndĩndona nĩ akinya. Nĩ njũĩ nĩ ekwambĩte kwa kwagathĩrĩga kidogo ũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa no ehaha no tukĩanjĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ he kaũndũ gakoretwo gagĩthiĩ na mbere na ndarũgamio handũ na kũrĩa gwitũ mwĩ Mũtore. Nyambatĩte ũguo handũ hangĩ ndarũgamio nĩ mũtumia. Mũtumia ũcio aranjĩra no nyende mũno mũhe ndeto cia ihĩ iria ikũruĩra kwa macũwe. Na njĩra rĩu rĩ niĩ ta niĩ rĩ ciana cia mũirĩtu wakwa rĩ ciokire igĩtamanio hau nake agĩcoka mũirĩtu rĩ akĩoya magũrũ agĩthiĩ gũcaria wa Ndandũku na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Saudia.
Riu we mutumia akanjira nyina ni agitumite mbeca akauga menyai kuria mekuruira marathie thibitari batawe ni agakora batawe ni agakora andu mathondekirwo aranjira tariririe haha you know mundu uyu muruira gwoco weri guguthia atia no yakuga atiriri irua ni ria athuri irua ni ria thu irua ni ria athuri tondu nduaga ta baba na irua ritu ria Gikuyu ri rega kuga njuguma njega yumaga ikuriro kana ikuriro ikiuma ikuriro ri nethie igathukira haria igathie igathukira haria irakurirwo ikarungirwo haha irakurira riu eko mwana aciarirwo ria iragwo ni Gikuyu ati ciaraga nae ona mwene ikairie ni ukae karungirwo haha irua-ini tondu irua ritu ti circumcision irua ritu ni igongona ndu igua ni ndemengwe kuongererwo umu iguru ni njiarano ciana ici iraharirio igatu cia na no igakuga atiriri kiria gituma mwana ke atuike Mugikuyu kana kihi gituike Mugikuyu ni kurua na ukahakwo ukuyu iria cirathie kiganda thaici ciathie kiganda iria irahithio kwi Munagatha thiko ya gatano ni ihakagwo ukuyu igatuika Agikuyu ikarongorerio gugaciara tondu menye muti wa Mukuyu no igua gikiuga ati ngiri iringa Mukuyu igakua ciana ikaria ciana igatigwo ikiria ki igatigwo ikiria nguyu ithe tondu ngiri niri iraringa to niri ndi mundu tari mwana ndagikiringa Mukuyu egwitiga na no Mukuyu no munyaka niho tukauga ati ni araringire Mukuyu ni tondu ni ciana iratumori nona riu ri hindire mwana uyu ahakwo ukuyu atuika Mugikuyu akarongoreria atia ungithii uteme muti wa Mukuyu ugu hanini iria riria riumaga nine thiko ithatu ikore ritune igacenjia mwana ucio arongoreria atia ndagate miguu yake na ngima nguyo irio nje mutumia uria akanyita ni akamuciarira uguo ri ngiuga ati irua ni ria athuri ri hau niho ngwenda kwamba correct wega tumenye ati mwana angiaga ithe na ni njugaga ati kahi gatari ithe gacerana karia kena ithe niguo karia kena ithe gagitarwo ri gagakoera mataro hau tondu no ithe ona no akorwo tigwikua kwite tondu ona takua ni athie ogeni ni kaiguagira mataro hana kĩigua athuri makiakanirira ciana niguo mwana uyu ati mwana ni witu ithuothe mwana ni wa ruriri angiaga kuruira gwa ithe abatie kuruira kwa mamae tondu uithe wa mwana uyu wi kwima ruriro ria mwana wothe wakahe